Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inooro TV niguo tikira gucagura ceceni ya Inooro TV na muno makiria uge waku muthenya wa umuthi kuria oro muthenya wa umuthi tukoragwo tukirora maundu matiganite megie mbeu njithi. Umuthi tukirora uhoro wigie njira cia mbeu njithi cia kuiga muthithu ona kwigwatira thiini wa tabarira ya uge waku. Rito riakwa na Wakarura Wanyeto ni riakwa njitikaga gitonga wa Wambui na otogo Wakarura atariria macio nimo maundu maria tugukorwo tukirongoreria na makiria ma mothe umuthi aririo ayuthi marakorwo makihoikereka ria keri aria mbeca cia nyota. Mbeca ici maraheo ni atia hi mundu angihota kwanjiriria kaundu gake kana ona kuiga muthithu ucio ugakorwo ukimuteithia miaka-ini iguka ni amu ihinda inene muno Wakarura ayuthi maita maingi mbeca iria marona airako ire cia gwikenia. Kiri kinene ni ati wona maheo mbeca icio ri ningi ni makiheagwo mataro nigetha tugatigirira ati mbeca ni ciakorwo cikihuthika toria kwagiriire. Ndereti iyo ina aria megukorwo magitucokeria ciuri icio ciothe thiini wa metha ya muthenya wa umuthi. No mbere ya tuingirite ndereti-ini nyambe ngumenyithia uria bururi uhana gukinyanagiria na thaa ici thaa 5 cia muthenya. Na tuingira mohoro-ini ni ati family ya murutwo omwe uria wahurirwo rithathi kuma thukuru wa iretu wa St Francis mwena wa Mangu Gatundu ya Rugongo riu ni rakinyira kihoto kia mwana wao. Mwiretu uyu wa miaka 15 wa grade 10 arathirwo thutha wa nditimurano iria yarumireire muthi wa keri. Borithi magiteithura na ikundi igiri cia nyanake iria ciacokanirie thutha wa igongona ya kuruguria thukuru wa kothi cia moko mwena wa Mangu. Mwandĩki wa mohoro Weru wa Mwangi ni warahinya riboti ino makiria. Family no kuma Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu riu itigitwo igikinyira kihoto kia mwana wao wa grade ya 10 thukuru-ini wa airetu wa St Francis Mangu Gatundu ya Rugongo thutha wake kuhurwo rithathi thukuru keri ga kiumia giki. Tutire twa maigua hau mbere twa maigua thaa ici, especially we muciari ukihurirwo ni cukuru pero mwana ni ahurirwo rithathi ureyuria ni kuma kumite cukuru we kana maumako because twiciragia cukuru ni for very safe arugo twika utetini ukurehwo nginya hakuhi cukuru ile ri. I think thirikari ni bataire kurora maundu mau ni undu matige kurehere ciana trauma maundu matari matwika exposed magatwika very exposed to tuitimeria nini. Nditimurano ya nyanake iria ciukanirire na kwanjia kurwa na mahiga thutha wa igongona ria kuruguria thukuru wa kothi cia moko wa Mangu guthira niyo yacungiririe borithi kurathukia rithathi na ndogo ya guita maithori niguo gucokia thayo na hau mwiretu uyu niho arathiirwo ni rithathi kuguru gwake kwa urio. Rathitwo kuguru aha below the knee na oka thibitari ni arutirwo ni ahurirwo bica na gugitwika the bullet is inside. Ogotokero kwina emergency na nginya atwarwo thieta kurutwo. Aciari ake makimenereria giko giki na kuga ati ni ugwati kuona ciana ciratungwo ni mitino ci thukuru ni undu wa nditimurano cia giuteti. Undu ni uru muno utwarite mwana cukuru we urecia ni kwa safety muno na ugakora ni kwa kwina yani urahurwo thimu kiuma wira hwaini ukerwo maundu ono karigo kwamba gwika ati ni kuhaririria iharo iria kurithia gwikirwo micemanio no ti haria hothe ati tondu hena kaharo hau nja muteti enda gwika micemanio kaka wikira ho. Magwite mutino uyu ukite na ngarama nene ya kibesha kurio na thigutire uteithio mamukirite kuma kuri muteti o wothe ta uria gukoretwo gukirwo riu makiuria ruhonge rwa IPOA ruria ruete ciro uyu gutigirira kihoto kia mwana wao gitina kigamio. Ritoko ta ciari no twitirie justice kwi mwana ucio to ni mwana wi cukuru a grade 10 na riu for some time atakuwa outside the school nigetha atwike aheo nursing care. Now also it is a trauma to her. Na kuga ati ni atwika na aska that we always remind her. Ngiuga IPOA igerie gutwikira uthuthuria na ni ciiko nyingi ciikitwo na imoitirwo na ihoto
Ũguo nĩ wega mangigeria gũtwĩkĩra ũthuthuria na mahe ciana ici kĩhoto kĩrĩa gĩkĩao, tondũ nĩkĩo me mawĩra macio na nĩo mena authority ya gwĩka maũndũ macio. Family no irathingata kĩhoto kĩa mwana wao gĩkorwo gĩgĩthingatwo, makiuga atĩ mũtino ũyũ nĩ ũmatũngĩtie igũtha inene na ũritũ wa meciria. Ngiribotera Inooro TV kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi. Nayo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩnyitanĩire na rũhonge rwa ũthuthuria wa nyoka nĩguo gũthuthuria mĩthemba ya nyoka iria irĩ kaunti-inĩ ĩno na mathondeke ndawa ya kũrigita andũ arĩa marĩrũmagwo nĩ nyoka ici. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩwe Peter Irũngũ, gũkoretwo na wongerereku wa andũ kũrũmwo nĩ nyoka, ĩndĩ mathibitarĩ-inĩ gũtikoretwo na ndawa cia kũrigita thĩna ũyũ ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kũrũmwo nĩ nyoka kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti ĩno hamwe na thirikari nene nĩ nyitanĩire na rũhonge rwa ũthuthuria wa nyoka na nĩguo gũthũrima mĩthemba ya nyoka kaunti-inĩ ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Peter Irũngũ augĩte atĩ nĩ makoretwo na mũrigo mũnene wa kũrigita arĩa marũmwo nĩ nyoka, kuona atĩ matirĩ na ũtaũku wa mĩthemba ya nyoka hamwe na ndawa cia kũrigita thĩna o mathibitarĩ-inĩ. Data ĩno nĩ gũteithia, the findings will nĩ cigũteithia mũno makĩria tondu at the county level kana o county nĩ cigũtũteithia mũno kũmenya ũrĩa snake bite kana ũrĩa nyamũ cia thĩ distributed thĩinĩ wa Kirinyaga county, na nĩ data ĩyo nĩ gũtũteithia kũmenya area mũno iria cina nyoka, o ũndũ ũmwe na kũmenya ũrĩa tũngĩhota gwĩka ũgirĩrĩria kana prevention. Keheo wĩra nĩ thirikari ya gũthondeka ndawa ĩrĩa ĩngĩhũrana na thumu ũrĩa nyoka citũ ciĩnaguo. Kwoguo ũthuthuria ũyũ tũreka nĩ ũgũkorwo ũgĩtũteithia atĩ tũkĩrĩkia kũmenya nĩ kũ andũ mararũmwo nĩ nyoka mũno rĩ, kũu nĩkuo ndawa iria tũgũkorwo tũgĩthondeka. This is a demonstration that we are committed to putting in place sound health systems that ensure that our people access affordable and comprehensive care, ranging from disease prevention, treatment and rehabilitation. Rũhonge rũrũ rũgĩthomithia arigiti hamwe na ateithĩrĩria a matũra na njĩra ũrĩa magũkorwo makĩng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Gwĩka first aid, tũtathiĩ naku community-inĩ gwĩka first aid, akorwo nĩ house ciaku ciĩna victim warũmwo nĩ nyoka, ũkamenya ũrĩa ũkũmĩka first aid, na twacoka twerwo kwĩ nyoka cingĩ ikaragwo ciĩna ũrũrũ mũno, twĩmenyagĩrĩre gwĩcio. Makĩria maũndũ marĩa tũreciragia nĩ tũkũbota kũmatranslate na kana kũmatwarĩra wa fellow CHPs marĩa matarahota gũthoma nĩgetha ithuĩ collectively tũkorwo na responsibility ya kũgitĩra community itũ kumanagia na snake bite. Gĩtarĩ mĩtĩ matũthomithia wega na kumagia ũmũthĩ kũthiĩ na mbere tũbana community health promoters tũkũthiĩ tũbana ta advocacy cia kũthiĩ kũthomithia arĩa mangĩ nginya na community. Aikari itũra-inĩ rĩa Mũrindũko mwena wa Mwea makiuga atĩ gũkũ gũkoretwo na thĩna ũyũ, ĩndĩ makoretwo makĩhũthĩra njĩra cia tene kũrigita arĩa marũmwo nĩ nyoka na nĩ ũgwatio na makĩria. Rĩu ciũkaga gũkũ nĩ ũndũ wa matumbĩ na kũrĩa tũcui tũrĩa tũnini twa ngũkũ na kũngĩara mũno nĩ ciũkaga na ũndũ wa gwetha maĩ, nĩ ciũkaga kũrĩa kwa tank. Pius Mũrĩithi agĩtarĩria ũrĩa ahonokire ciarera thutha wake wa kũrũmwo nĩ nyoka na tigateng'eririo thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ imbĩte magũrũ na ũthiũ na akĩrigitwo kwa ihinda rĩa ciumia 2. Ndiamenyana ndĩ tondũ thimũ yakwa no yarĩ mboru. Ũkinyana bau yona bambia kuma na kame kanini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrindũko kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Nake gavana wa kaunti ya Bungoma nĩwe Kenneth Lusaka nĩ ũrĩtie thirikari nene kũrora cukari ũrĩa ũraingĩra kuma mabũrũri mangĩ, akiuga bũrũri wa Kenya nĩ ũrathondeka cukari wa kũigana na koguo harĩ na gĩtũmi gĩa kũgitĩra thoko ĩno kumana na thoko cia nja wa bũrũri. Lusaka arĩtie ũũ arĩ kĩganda-inĩ gĩa cukari kĩa Nzoia kũrĩa kũrora rĩera rĩa ũruti wa wĩra. Nataka kuuliza vitengo vya serikali ambao wanahusika hasa katika mipaka zetu tuzuie sukari ile kutoka nje kuingia, because tumehakikishiwa kwamba na mmeona nyinyi wenyewe kwamba sukari ile tuko nayo inatoshelesha mahitaji yetu na pia hata kufanya export kupeleka nje. Kwa hivyo ile sukari inakuja kutoka nje tunataka isimamishwe kwa sababu we have enough stock to take care of the country and to even export. There's been a public outcry on late payments
to farmers who have supplied their canes to this factory. I don't want to be exclusive, but the reality, the brutal facts are that late payments have been occasioned by the influx of illegal sugar that is getting into the country. Na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu maithari ri mohoro mange ni uria maguthie na mbere na kuhanika nginyagirira ire handa wega thaa 7 nimo turathie na mbere na ukuharagiria gwa thaa ici riu tuingire dereti-ini itu ya muthenya wa umuthi na kuria tugukorwo tukimurika uhoro wigie njira iria andu ethi ona kana mundu o wothe agikorwo akiigira muthithu ni undu wa rucio na makiria ma mothe ta mbeca ici andu ethi maraheo muthenya wa umuthi ikumaguna na njira ihana ate ni mawira mariku mangianjia na ngiri icio 22 ni mawira mariku akarura ngiguikiria mwaro ari karwimbo kainirwo ni Kariuki wa Kiarutara na akiuga ati ugikona mundu ina nduka na githii ni kwima eimire nake warĩire athĩnagia waigire rĩu ndikĩrĩ kana we nĩ warĩire kana we ũrĩ ũrĩa waigire mwaro nĩ waku nĩ ngatho mũno makĩria Gĩtonga na titherũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya thĩinĩ wa ngiri ici 22 nĩ cigana tũkũiga nĩ cigana tũkũrĩa nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ amu mwena-inĩ wakwa ndĩna mũigithia kana mũtaramu wa maũndũ ma ũigithia ma kĩgĩna nĩwe Anthony Mwangi na nĩ tũgũkorwo tũkĩhingũra nake ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ njĩra cia andũ ethĩ cia kũiga mũthithũ. Karibu sana gũkũ kwa Inooro kũnyitia ũgeni mũno makĩria na tũkĩhingũra ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩũrania rĩrĩa mũndũ akorwo akĩrwo wĩige kĩgĩna nĩ kĩgĩna kĩrĩkũ kĩigĩkaga nĩ kĩgĩna kĩrĩkũ gĩtangĩigĩka kĩu nĩkĩo kĩũria gitũ tũkĩhingũra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you mũno maitũ na nĩ ahurũkire anjĩraga wĩna ciringi 5 gĩkorwo ndũngĩhota kũiga thumuni thĩinĩ wa ciringi icio 5 na rĩrĩa ũkaheo 50 ndũkaiga nĩ kũcokia kuga atĩ gũtirĩ mbeca nini na gũtirĩ mbeca nyingĩ cia kũigithia tondũ rĩrĩa wambĩrĩria kũgĩa na ihinda rĩu rĩa kwamba kũiga icio nini ũreciria nĩ nini and especially kũrĩa ũraigithia nakuo nĩ kũmataga mũno waiga ciringi 20 ũmũthĩ ciambĩrĩria gũciara ũgĩũka kũnina mwaka ũcio ũngĩ itigakorwo ciringi 20 igakorwo rĩngĩ ciringi 22 wongerere ingĩ igwo ũgĩthiĩ kũnina kahinda tuge nĩ ka mĩaka 5 iria ciarĩ ciringi 20 na iria thiĩte ũigithĩtie nĩ ciakinya ciringi 500 wa mbere ũkambĩrĩria kũgĩa na ũrũmi ũcio waku rĩu no nyambĩrĩrie kũiga no kona kweli harĩa mbeca iria ciakwa itiũraga koguo ingiuga mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kũigithia nĩ iria ciothe wĩna cio ũkoya gĩcunjĩ gĩacio kĩnini ũkaiga rĩu ithuĩ twĩciragia ngambĩrĩria kũiga rĩrĩa ikaingĩha gũtirĩ hĩndĩ mbeca cirĩ ciaigana nĩ tuwe mũhiano kwa mũhiano mũthenya wa ũmũthĩ waheo ciringi 22 thĩinĩ wa ciringi 22 nĩcio tũrenda hihi mũyuthi ũyũ ambie kũigithia nĩ ũndũ wa rũciũ rwake kana hihi ambie biacara yake no nyende ũtwĩre ciringi 22 tũkũgayania atĩa gacunjĩ gwa gacunjĩ. Niĩ ngũcokia na thuka njuge atĩrĩrĩ twambĩrĩirie etagwo cat before the horse twambĩrĩirie gũtwara mbarathi mbere ya ngari ĩrĩa ĩkuĩte ciringi 22 nĩ mbeca nyingĩ mũno na nĩ mbeca nini mũno harĩa rĩgatũma njuge ũguo nĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ twamũteithirie kũmenya mataro na tũkĩmũhe mataro maũndũ marĩa mothe enamo angĩigithia rĩu maũndũ maithũra ithuĩ twĩciragia ũhoro wa kũigithia rĩ no maũndũ marĩa andũ mamenyerire gũkũhe ũndũ mũnini mũno nĩgetha wone mbeca icio ũrĩa mũndũ angĩka nacio nĩ njĩrĩga kũgĩa na thabarĩ ya gũthiĩ Uganda na ngĩona mũndũ akĩrĩithia igunyũ ici na gĩthũngũ tũreta black soldier fly thĩinĩ wa mũgũnda wake wothe nĩ wa ĩka ĩmwe na thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wake wa ĩka ĩmwe nĩ athũkũmaga mirioni 2 cia Kenya igunyũ akoya mahuti marĩa mekũu marĩa marigicĩirie andũ arĩa mena itũũra-inĩ ngũrũwe iria arĩithagia akoya gĩko gĩacio akahe igunyũ ici koguo investment yake nĩ nini mũno but the returns are very high no rĩu rĩ wahe mũndũ 20 atarĩ na ũtaaramu mwega na gĩthomo gĩa kũrĩa na maũndũ marĩa mothe angĩka rĩ mbeca icio no athũkie no njuge nĩ mbeca njega na nĩ mbeca nyingĩ wa mbere to mũhaka mũndũ arute biacara egoika na kiu no gĩthomo kĩngĩ twagĩrĩirwo hihi gũkorwo tũmathomithĩtie twĩrani atĩrĩrĩ mũngĩnyitana mwĩ ngurubu mũrĩ andũ 5 icio nĩ 110 rĩu nĩ ciatiga gũtuĩka 22
nĩ ciatuĩka ngiri 110 kana nĩ tondũ na tondũ amwe mahairwo marĩ o cukuru na kĩrĩ mbeca ici tũngiuga nĩ tũkwamba gũciga in an investment fund ĩrĩa insurance ĩrĩa money market tũcihe mĩaka 2 ikũre mbeca icio tũgacioya cia 300,000 twĩke kaũndũ kana tũgĩthoma gora tũgwĩka rĩu no mbeca twaikĩrĩire thĩinĩ wa thimũ ciao athiĩ akambĩrĩrie biacara na cie thimũ-inĩ ũramba gũthiĩ gwĩciria idea koguo nĩkĩo gĩatũma njuge nĩ nyingĩ na nĩ nini no maũndũ ma gwĩka marĩ kuo nĩ ndakũhe kaũndũ kanini mũno atĩ no ũrĩithie thamaki thĩinĩ wa itangi ũtinie nuthu wa itangi ũrĩithie igunyũ haha no cikĩrie no wambĩrĩrie wĩra wa ngũkũ no ũkũre nĩ tũĩ mũthuri wĩ kũrĩa Nyĩrĩ ugani arĩ Chicken Republic ngũkũ igatua mũndũ billionaire kuo gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩgũtua millionaire kũngania takataka nĩ biacara ĩrĩa nene mũno thĩinĩ hihi wa Nairobi andũ matoĩ koguo no mũnyitane mũrĩ andũ atano na mwĩranĩre ithuĩ tũrĩũnganagia takataka ĩno tũgathiĩ tũkaiga kĩara-inĩ mahuti maya tũgacoka tũgathondeka compost na tũkendia compost ĩno organic manure ĩyo no biacara andũ mangĩkora. Haya rĩrĩa tũkũigua njĩra cia andũ ethĩ cia kũiga mũthithũ kana kũgĩa mũthithũ wao ndĩnda tũcire ũhoro wĩgiĩ mũndũ mwethĩ wĩna ciringi 1,000 ũngĩ wĩna ciringi 5,000 10 1,100 milioni 1 othe tũmaigĩte thĩinĩ wa othe tũmaigananĩtie rĩrĩa mũndũ anjia kũiga mũthithũ ambagia ha tũkĩiga mũthithũ tũramba kuga nĩ gũthũkũma green ũrathũkũma kana nĩ ĩra wa mũhe tono makatũyũria ũguo tukĩrĩa ũrĩa ũroria kĩũria ya kũigithia rĩ no nyende kũnyita ũroria nĩ tuge mũndũ ena 1,000 aho arĩa aruta ena 1,000 onaga mũthenya kana mweri kana kiumia kana nĩyo enayo kwa ihinda rĩrĩa nengĩ mbere na thutha wa mbere nĩ ngũcoka njuge atĩrĩ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ enakĩo kĩa biacara ĩrĩa arathiĩ tondũ ndũngĩthiĩ kũruka mũtura rĩ nĩ mũtura ũrĩa tuonaga wa raithi mũno ũroheo na niĩ heo kwendia mũtura na 1,000 na 1,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno cia kwendia mũtura no ũtoĩ njĩra ya kũruga ũtoĩ kũrĩa ũkũgũra indo ciaku ũtoĩ ũhĩaga wahuana atĩa mbeca ciaku ciahota kũra nake ũngĩ oyo biacara icio eke atĩa koguo njuge atĩrĩrĩ I think youth itũ nyamu ici cia TVET na kũrĩa kũngĩ na ithomo iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmateithia nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmahe a lot of technical advice kana ũhoro wa ũtaaramu wa maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩ twĩciragia biacara nĩ hũthũ mũno andũ arĩa mambĩrĩirie mũndũ angĩkorwo andũ mambagĩrĩria biacara ya M-Pesa rĩ mũndũ oyaga M-Pesa mũthenya wa mbere mũthenya ũcio wa mbere nĩguo ũiyagwo mbeca ciaku cio akorwo kwĩharĩirie hokaga mũndũ agakwĩra magoka marigicĩirie haha ũkaneo 500,000 mũndũ agacoka agakwĩra ndandũ ũrahe change yakwa ngũkũneire 1,000 tondũ mũthenya waku wa mbere nĩ ũtukanĩirwo haha harĩ andũ mebangĩte rĩu ũtarĩ waheo nĩ mũndũ biacara-inĩ ũkamenya arairaini we ũgũkothio ũkĩ-inĩ tondũ wonaga no mbeca gũcenjania koguo njuge atĩrĩrĩ gĩthomo nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ tũkiuge ũkĩrĩ nakĩo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere nĩ tũkiuge ũkĩrĩ na gĩthomo kĩu ndũkaige biacara ĩno tondũ ũrĩa angĩ nĩ araigire atĩ tondũ nĩ ũrona nĩ njega na ndinauga gũkobania nĩ kũru tondũ everything you know there is nothing new under the sun gũtirĩ ũndũ mwerũ no rĩrĩ nĩ ũrĩ na calling he maũndũ tũtonaga ta matarĩ ma bata ona mũndũ ambĩrĩria kũiga ũndũ na ndũngĩciria ũndũ ũcio wĩna bata ithuĩ twaroraga mawĩra marĩa akora jobs ndĩ wakiri koguo mũndũ wothe agĩciria njagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka wakiri nĩguo wĩ mbeca na ithuĩ othe tũkorwo twandĩkĩtwo nĩ andũ amwe matarĩ makinya cukuru nĩo matũheaga mĩcara koguo gũtirĩ wĩra ũtangĩruta no thĩna witũ nĩ atĩ tũthiaga kwambĩrĩria biacara ciene thĩinĩ wa mũtwe witũ ĩrĩa niĩ itoĩ ĩrĩa itathomire itarĩ na ujuzi baba wanyu no kũrwo endagia makara koguo rĩrĩa athiaga wĩra-inĩ kũu nĩ kuo agũtwaraga arĩ mũgũnda-inĩ nĩ marĩmaga rĩu tondũ nĩ agũtwara cukuru rĩ ũngĩũka ũmwĩre atĩrĩ baba tũtũrĩte tũrĩmĩte iria tũkoma haha tũgatwara Brookside tũgatwara KCC niĩ ndĩreciria twambĩrĩrie gũthondeka Kefil ũmũthĩ he iria rĩrĩa igua rĩrĩthondekwo rĩretwo Kefil rita ĩmwe rĩ rita ya Kefil na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrekĩra no iria rĩrĩ ũkamatia na bacteria fulani ciringi 100 rita ĩmwe o ĩrĩa baba wanyu na mamu wanyu matũrĩte mendetie ciringi 40 koguo kamwĩra atĩrĩrĩ niĩ no nyende gũtwara biacara ĩno yaku one step ahead mũrĩ iria-inĩ in that value chain mũrĩ iria-inĩ kahũa no uge atĩrĩrĩ tũtirĩ na kĩganda kĩnene gĩa kwambĩrĩria no hote gũthomera gakothi kanini tũngĩhota koguo no igua ngiri ĩrĩ ĩmwe
ngiri 5 wambiriria hari urambiria ni very critical information ira menayo ni tu thara I don't know nikiugo kuriku gya kuga atiri ndutianyitaga no ritu muno maundu maria twanona maundu magiku riria onaga na guku iten andu amwe magithie gutengera ni tondu monire Kibuge Boy agitengera makiona ucio ungi agitengera nao makiambiria gutengera tuonaga baba wanyu no kondu rubenda wira uria rutaga no hari undu ungithoma kuma kuri we hari undu agikwira uwoe riu wikire technology na information ira winayo koguo njuge atiriri ngiri 1 ngiri 2 na ngiri 3 cioka ni wega kwamba gwiciria gwika atia mataro na moneke kindu important ndiraheyo ngiri 22 tacira heano ni thirikari kana ni ndakiona mayandiko kana whoever ni ndathi ndaheyo turuni kana ona tondu mena content creator muthi ni ona ngiri 50 ngiri 20 ni wega kuthie kuria mundu wanaruta wira ucio ni kiingiruta no akorwo exactly formula ya huthagira tio ingigukenia no hari undu angiguteithia naguo nigetha wongerere githomo tondu ta riu andu anini kindu kimwe ingimera thimu ni critical na nikio urona thimu mundu wa thimu hari mundu munini ni ura twaguraga icembe ni ura twaguraga hurubaru ni ura twaguraga kindu kiothe ungiciria thimu iyo anyitete na moko ya ngiri 50 is a huge asset no ahote gwika maundu maingi muno nayo ni urona makioya TikTok no ahote gukorwo na mugambo mwega muno angiaria athie kwi kundu ta guku angiuka arie kana kuria kungi na ahote kwanirira indo cia mundu na ciendio koguo mbeca icio ngugaga nini na nini kuripedi na one information ira winayo biashara iro raruta competition ira wiku gatagati-ini no ungimioya taru ni tuge andu aingi mundu na ngiri 50 kindu kia mbere ni nduthi ugagithio gakiigo irima riria your friends makoretwo yungiciria atiri nini nditumagira andu aya jacket uri nduthi-ini no ni nditumagira andu aya ki jacket iria mahuthagira niwe separate hanini nao no nweka kindu kingi differently koguo I think information is very critical ni ndresi andu anini ni tura mahitiria ni kwaga gukorwo tuti cukuru ndi kwenda kuga formal school iria mtwagirirwo ni kumatwaraga na kugia na hihi tabarira ta ici ni imwe very critical cia kwambiria kwaraniria nao nigetha tukaikaraga tukamoria atiri fine ni wathire cukuru one ni uri talent tondu tutire tweciria talent no yume biashara the messages of this world ya turerorero tuku tugikoma mahuraga mubira tennis na maundu maria mangi henya icio ni talents makuritie magikuria magacithondeka mbeca igacoka guthondeka biashara tutire tweciria ati talent thini wa bururi uyu ati ni kindu kiega turona from the social media a lot of young people now ni mundu ni arahuthira talent iria nayo kaundu kanini muno gakamuhe mbeca koguo I think ni kiuria kiega no ni kiri na context ya kuga kiambiriirie mbeca ici ciambiriirie ku aikorwo rindi ni arahota gucithukuma ni kuona hari kaundu areka riu no akuririo makiria uria kangitwarwo tukoranie atiriri matuko turatura ri ugucira niki kiratuma mbeu njithi maremwo ni gukorwo makigithia muno makiria matuko maya turi wa mbere gukiri no nyihu wa mbeca matiraciona uria ikirikuo na then gutire na mikundu kuingi wa kuigithia opportunity ithuĩ rĩrĩa tũrathomithania cukuru rĩ to nĩ ngĩthomete ndĩrĩ mũnini ndĩrĩ mũkuru rĩ ndirĩ handũ nyonaga nĩ thukuru nini mũno ithomithanagia entrepreneurship ithuĩ tũthomithagia andũ tarĩu tũrachana out kuma universities aitũ andũ 500,000 in an ideal situation ko gĩthomo gitũ nĩ tũhotaga gũkĩlink up na mawĩra marĩa tũrutaga andũ 500,000 magĩrĩirwo nĩ gũthondeka mawĩra 500,000 atĩ o mũndũ akiuma university ena gakothi koguo ri mararemwo ni kuigithia tondu sometimes education ira turamahe daily aligned na maundu maria twinamo thini wa miturire itu njuge atiriri niki kingituma umuthi na gikuri mujugwa ni hurathoni niki kingituma umuthi tugire mbegu cia kuinseminate ngombe citu South Africa twina university ithatu cia agriculture he mundu ungihe gitumi kiiganu ati tukarikia university tukagia na mundu witagwo veterinary doctor agathoma miaka 6 no mbegu ya kuhe mori citu no tugirire Belgium na tugire ki so what are we lacking koguo ni kuonania there is something lacking in our systems kana turagithomithio andu nigetha metikire guthoma na ndirauga veterinary itu matire na advancement but I have to ask that question niki kingituma
tutuike mbegu cia kuhanda cia nyanya citu no tugirire Israel na twina university ithatu ciikaga agriculture ni kuonania there is an element ya githomo gitu koguo ri mararemwo ni gwika tondu ni twoke matwari university ni marona tubeca tunini no matiri na the full technical know how ya maundu maria magikite. Then the other thing, mbeu citu ciothe tumonagiririo maundu informal, gutiri hindi tu mahotaga kumateithia mahote ku formalize biashara ciao from informal, no kiambiriria informal, no ugie na a pathway tore turaigua CBC ikiaria horo wa pathway ikumutwara atuike ni atuika formal. One, umuonie kuiga bookkeeping, right? Mafuku maku uigaga atia, wambiririe kuriha tax tene, wambiririe saving ati ni uri hotaga gutwara ciringi 5 10 thiini wa akorwo insurance fund, akorwo ni investment fund igaguteithia rucio, wambiririe ku make relationship yaku na a lot of financiers kuma tene ijega ati mundu ni ekuhota gutwara mbeca ciake bengi nigetha riro ukakenda uguteithio to muhaka urirae na thirikari tondu thirikari ndiri na enough resources cia kuhota kumahe mbeca ciothe. Koguo ri koguo ucio mundu ucio ni ambiririe kaundu athia formalizate ni ariga account ciake ni arahota kuiga mbeca ciake itiri thimu-ini ni aracitwara thiini wa bengi ni irona uria mbeca ciake irafuru riu ni ambiriria ku formalize biashara ciake ni ekaga audit ya biashara ciake o mwaka. Koguo ni onaga kuria kwi mahoro, ni onaga kwi maundu maria mangi biashara iyo no yone investor mundu ukuhota kuma na kuja one biashara ino ni nini no mwanake ukana muyuthi uyu ena kioneki na no hota kumufadi. There is so much money in this country so ni kio duo the mathiete miako ini tondu gutiri kundu kungi mangihota gutwara mbeca icio tondu yuthi uyu arora biashara ino yake ndiri na form agihota kumikia milioni imwe nigetha ikure no ko biashara ino nitumateithagia ithie formalize tu nigukana milioni yakwa jikihe muthi uyu na twandike andu 10. Koguo I think uria also tu formaga biashara citu no uria tucikuragia in terms of on formalization gwi ma gaps nyingi muno tuthia tutigite tuturite mundu ari informal sector for the longest. Ungimwitia statement yake ya bengi riu no akuruteire M-Pesa, unfortunately tikundu kuingia andu marikio ya M-Pesa to matiramya kana mbeca icio ni cia kuheo ndungita kuonia an investor a banker ngoretwo biashara yakwa igikurogu ona we nduri wamenya ni yakurire. The other thing, I think we are also very traditional. Twaro the American companies na twirutaga maundu maingi muno na American. There is a concept yetagwo franchising. Mundu mugakorwo na mukawa mwega muno ni tuonaga KFC, ni tuonaga Steers, ni tuona na McDonald's. Andu acio the tio makoragwo maunite duka icio ciothe na mikawa yo yothe. Ni mundu mwe wagire na concept agathie akireplicataga in every city. I think the last time I counted, I don't know, I think some of those fast foods, they were on their 42,000 shops globally. Koguo nionaga kindu kinini na in the process yake ya kuandika maundu ma muthemba ucio. Koguo I think we are also very traditional na maundu maria twikaga biashara iria twikaga ni very traditional. Na cio ni twagirwo ni guthie tugicenjagia na maundu meru na riu turi in the information world and the information era. Na hau niho ngwenda twambe tuke hau aria uhoro wigie matuku ma turatura ni matuku maria hitwe na ugi muingi muno makiria nigetha twiharirie nigetha ni ndu wa rucio rwitu ri ni mehaririri mariko bare njithi mabati gukorwo menamo ni ndu wa rucio rwitu. I don't know grega tumanye ndio gucoka haria uria tumatrinaga tungikorwo atia syllabus imwe twina cio muthi uria twathomaga history no inde yakwa no gutura mathomithio muthi ati internship ni guka woka internship ina wa office no gutwarire urugage cai ndireka marketing no andwara kiundu-ini kingi o nigetha hingie mabuku makwa. Do we need to change our approach even to education tuhote ku link ugithie China to ndanagea na privilege ya guthiiri ni ukuraga airetu anini muno na tumona tunini muno twandikitwo ni kambuni nyingi muno cia Chinese, especially the clearing and forwarding nio mareka marketing ya kambuni icio. Niki kingigiria kambuni citu iria nene umuthi ciandike interns aria me university uthie thiini wa ya university imwere ciku na ciku woe ciana cia iria ireka marketing ucihe kariteina kanini ithi kwambiriria gwikira marketing na kuja product ciaku akirikia cukuru thiini wa miaka 3 miaka 4 ri ena practical experience ya mwaka umwe
tondu every other 3 months rĩrĩa mahingĩte nĩ aroka kũruta wĩra. Mwana ũcio akĩrĩkia cukuru ena experience ona no ambĩrĩrie kũruta biacara yake. So maũndũ mau nĩ twĩkagĩrĩra. We have also never no twaragia na kanua especially ũhoro wa industrialization. Na wagĩthoma industrial giant iria twĩ nacio India, Germany na maũndũ mau mangĩ mothe. Maũndũ maingĩ mambagĩrĩria from the cottage industry. Ndirona effort ĩrĩa tũmĩkaga thĩinĩ wa kũgrow kana encourage our cottage industries kuma mĩciĩ-inĩ. There are so many nice bakers. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩhota kwambĩrĩria baking kuma mũciĩ thiĩ tuĩke bakery. No rĩu rĩ tutikoragwo na a very good form yũrĩa tũngĩhota kũmateithia maingĩre into those businesses. Koguo I think even our structure nĩ ũndũ wa rũciũ rũrĩa tũrathiĩ tũreka maũndũ ũrĩa twekire hĩndĩ tweterere maũndũ makafall into place. Thitima tũgĩkauga tũkinyie harĩa Venezuela ĩrĩ, harĩa Vietnam marĩ, harĩa Singapore ĩrĩ 150,000 megawatts of electricity nĩgetha tũkahota gũthiĩ industrialization tũgũikara kahinda karaihu mũno. Kũrĩ anake mena gũkũ icagi-inĩ mena know-how ũrĩa mangĩhota kũhũra maĩ na hydro na ĩtagwo nyamũ ĩrĩa there is a concept ĩhũthagĩra pressure tĩ no ĩhote kũhũra maĩ rũĩ-inĩ yambatie kĩrĩma-inĩ without using electricity. Andũ acio mambĩrĩria irrigation agriculture. Koguo he maũndũ maingĩ mũno in my view ma tũtũire twĩkaga traditionally. Koguo rĩrĩa twagĩthomaga management twakĩragwo it's madness wakĩhanda mboco all the time ũgeterera ituĩke mbembe. Tondũ rĩu rĩ gĩthomo no kĩrĩa kĩmwe syllabus no ĩrĩ ĩmwe. We expect the same result. Ciana ciũrĩkie university ciũke cieterere ciandĩkwo. No gũtirĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ maira marĩa magwa kwandĩkwo mathondekirwo nũ. Na nĩkĩo ngugaga gũtirĩ mwana wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ university. Zuckerberg of this world na ndiũĩ kana nĩguo andũ aya ni matigagĩthekerera. I think Zuckerberg or something. Na Facebook na andũ acio othe they were all qualified to go to university. Mambĩrĩirie biacara iria marĩ nacio from the university dorms. Tondũ maindi ciao nĩ icetetwo atĩ kũu no ahote gũtuĩka mũbiacara. Nĩ tũteithĩtie mbeũ itũ njĩthĩ and young people or even Kenyans kuona solutions kana hingo ciothe tuonaga o mahĩtia marĩa marĩ kuo. Koguo rĩrĩa your mother aita iria nĩ ũndũ wa kwaga thoko rĩ as a young person nĩkĩagĩrĩirwo nĩ gũtiriga your mind. Na he mũndũ ũngĩ nake mwena ũrĩa ũngĩ wa bũrũri perhaps even 50 kilometers from harĩa ũrĩ atarĩ na iria no na wagure. No your mother 50-20 kilometers away. I saw one time Mwea kwari na mũcere mũingĩ mũno no mbere and tremendous respect to andũ a mbere nĩ twathomaga it could have been an allegation atĩ nĩ mararĩa mahuti ma maembe gũtikwĩtiri na irio na tũraria ũhoro wa almost the same geographical location. Tondũ mwena ũmwe wĩna irio na ũrĩa ũngĩ ndũrĩ no gũtirĩ na mũndũ wa kũrehe that solution. Nĩ tũtiunĩte our mbeũ citũ njĩthĩ atĩ ona thĩna akagambia gwĩciria solution ĩrauma kũ. There is a documentary na kuma ndamĩona nĩ njĩrĩire andũ aingĩ mũno ĩtagwo The Men Who Made America. The Men Who Made America. These are men andũ matarĩ na kĩndũ monete gũtiarĩ na internet no nĩ mũndũ akacemania na thĩna nĩ akacemania na rũĩ na nĩ ekwendaga gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ weciria mũndũ wa mbere gũthondeka ndaraca eciririe atĩa nĩgetha iganĩrĩre mĩgogo ĩno ũrĩa gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ na ndaraca ya mbere nginya nĩ yathegethwo maĩ-inĩ thĩinĩ mũndũ agĩgeciria maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ. Ithuĩ tuona thĩna ũcio twakora rũĩ nĩkĩ twĩkaga nĩ kuga ndigũthiĩ rũgando rwaku rũkarĩkĩra ha. No tũrĩ tweciria atĩrĩ no tũke na mahiga tũke tũtũre tũikagia tũnini nginya haha mahiga makaiyũra. So I think also the mindset nĩ tũkwenda tũcenjie mĩcirĩrie itũ. Tũkũnyitĩra hau twambe tũkĩre mwena ũrĩa ũngĩ no tũgĩcoka nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ nake mũndũ ũyũ wĩna mbeca rĩ egũcoka ahote kwĩbanga atĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa mwana wake rũciũ nĩ ũndũ wa kaũndũ ta ka mũrimũ gagoka maũndũ macio nĩ gũkorwo gĩtũtara tũkebanga atĩa Gĩtonga angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe ũkorwo ngĩikia mwaro na kũrĩ we nawe ũkorwo we hamwe na andũ aku tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩ mbeũ njĩthĩ ya tũrakorwo tũkĩarĩrĩrĩ na kũhota kũiga mũthithũ na njĩra ĩhana atĩa nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ wa Wambui mwaro ũrĩ kũrĩ we.
Ngatho muno makiria wa Karura na mutaramu mwena ucio ungi wa studio ni kwarira muthingi wa ndereti itu ya muthenya umuthi na mwena uyu ungi ngiri na andu ethi na atongoria ao na umuthi nirio marakorwo gikundi kinene gikiheo mbeca ni thirikari ya Kenya Kwanza na gwa thaa ici riu tugukorwo tukiaraniria na mwao nigetha makorwo magitutariria hihi kana onao ni makiamukirite mbeca ici ngiri na Bob Warui oro hamwe na mundu wetirwo Edward Kinyua na tukiingiraga ndereti-ini Kinyua kigeithagia mwiroreri andi kana we ni wamukirite mbeca ici cia Nyota Gitonga mbeca ici ona mechanism iria irahuthika andu matioi ni iriku Gitonga ngwire ni no dimite a high level of handouts ati ni mbeca ni kigina maragi politicize na andu aria maraheo na karia maramurikira mbeca icio na matiramenyekana nia na ni hakwa ndiamukirite tondu na ndie kuria applyagirwo koguo icio no ndicietire a high level of handouts na aria marakiamukira kuria ndigua me ulinzi me kuria Lang'ata ni kuo mari ni magugwitwira kana hihi ni iramateithia ndikwaria tondu nie ndiciamukirite ni mwenyewe. Haya, nitira o hau ni njuri tuga kuri we ringi. Warui ukigeithagia mwiroreri we ni wamukirite mbeca kana ni we mundu wamukirite? Thank you muno Gitonga wa Wambui. Mbeca ici cietagwo Nyota Fund ni uri ngiuga. Mbeca ici otoguo Kinyua iga it is like a higher level of funding. Thirikari iratumira kanya gaka kugeria ku collapse our youth kumane handouts nigetha tondu nituramenya ati githurano ni ku approach mwaka ukite riu marageria ku find ways tondu nimonete ati mbeu njithithe ici uria mari ici marenda kurugama na uma na kihoto na marenda gugathura 2027 mutongoria uria agirire na uria angimarutira wira so mubango uyu waku ni ana Nyota Fund ni ta program ya thirikari kugeria ku convince mbeu njithi ihote kumacokia thirikari ni 2027 hau kana kwi mundu ana neo mbeca cia Nyota Fund ni njui muyuthi umwe kuma Mwea tondu kundi kujiarĩirwo kundi ngurire na ngathomera mwiritu etagwo Maureen Koli ni ndaiguite ni athite nake neo Nyota Fund mbeca icio no nie kwaria ma ngimurora ndionete mbeca icio taguo cimuteithĩtie tondu mbia icio cirauma kwĩungumania cigũka cigeka atĩa cikaneo mbeũ njĩthĩ kana andũ aitũ atĩ nĩgetha mahote gũ-corrupt akiri ciao. Njui wauma haha nĩ ũkũhe namba yake nĩgetha andarĩrie maũndũ marĩa agĩkĩte na mbeca icio no ngĩũka harĩ we Kinyua tweherie maitho maitũ harĩ ũteti na uguo murauga ni mahaki murakihakwo no igua mutaramu witu mwena urio akiuga ati nginya wina ngiri no uthondeke utonga na ici ni ngiri 22 iraigirirwo metha-ini ayuthi mwikurie mutiona riu ni ikinya riega thirikari iroya nigetha mwiteithie na mbeca icio na njira imwe kana ingi engi muno Gitonga njuge ni wikaga wega niguo tureha haha tukaturungie ciĩgiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri na ũgaturehera ataramu ega ta Bwana Anthony ndaigua akĩaria ũhoro wa mũyuthi gũgĩkũra na kũgeria gũkiuma harĩa thĩ na ciringi ngiri ĩmwe kana kĩrĩa angĩkorwo akĩona na ahote gũgĩtherema njuge nĩ wega tũkiunanĩra njũng'wa tondũ tugaga gũtirĩ kĩmenyi ũmũtũire na ũrĩa ũtũire nĩ kĩonje na koguo rĩrĩa twagĩa na ataramu taya magũka gututara ni tukikenaga muno no he kiuria ndĩrenda twĩyũrie Bwana Gitonga ona tutarĩtie ũhoro wa savings economy no twĩ thĩinĩ wayo bũrũri ta bũrũri ũyũ wa Kenya ni economy hana atĩa thirikari nĩ hotete kwandandũra mĩeke ya local na foreign investors gũka ma invest na nikio mũyuthi tani hote gũteithĩka ni mano ahe ciringi 22 hote gwĩkũria ni mane ndathi hara itura ndacemania na mũtetia ninga kĩgĩna gĩa ciringi 1,000 kawaida ũrĩa tukionaga no rĩrĩ itarĩ na gĩthomo kĩu gĩa kũhota kũmenya nĩkĩ ndingĩkana ciringi 20,000
wajikiria mbeca ici thiini wa M-Pesa yakwa mbeca icio ri na twari horo wa ma just engage in a very sober conversation. Mbeca ici ri na ni uramenya the kind of economic times we are ati mbeu njithi tha ici maundu maria mareciria thiini wa akiri ciao ni maundu maya ma online. Mbeu njithi handu wa gwiciria hari ciringi 1,000 ndinayo no save ciringi 200. Kindu kiria kia mbere mambaga gwika ni kwamba kwanyikia ciringi 200 kwa betting. Mageciria da I invest kuria betting ine ati ni gucoka mucokeria tubeca twitwingainge na hote gwikuria agaike ikahorokera. Hena kindu giki kiretwo trading na ndaigua mutaramu ari horo wa maundu miekeno ya online through Facebook, TikTok na maundu maria mangi mothe. Thirikari itarehete mubango wa guthomithia kindu gitagwo civic education, guthomithia mbeu njithi uria mangihota ku invest for their future, uria mangihota go save no uria mangihota kuigithia kare kaundu kare kanyamu kare kanini mena tondu twari horo wa mbeu njithi ni aingi ni maregete nginya maundu ma kurima tondu ni marorira nyenda-ini. Aingi ni maregete horo wa kurima tondu ni maracemani na muteti akamune ciringi 200. Aingi ni maregete maundu maria mangi mothe mangihota kumakuria from haha thi magiukiraga o kahora kahora. No ruri in kithomo kire kanini ngoretwo ndinakio in terms of financial management, hena kindu gitagwo saving na nikio kiu turauga kigina gia kuiga nikio uhote ku kurora rucio rwaku. Hena kindu kiria gitagwo spending, hena investment, hena giving na hena riki kuria no makiugaga ni makirutaga tithe-ini wa kanyamu kara kanini menakio. Mundu munini atangikorwo na ugi ati investment ikagwo ndona nona, saving ikagwo na nona, no ahote kugania kigina giake amenye kwina emergency fund afati kuiga hare nikio hote gukita rucio rwake ni undu wa kaundu getagwo on foreseen circumstances. That money will be useless. Na ena ciringi 1,000 gitonga gukwira ndigikinya nginya hwaini tondu ndari na gathomo. Koguo thirikari ni tige guthi kumatura kuria kama ciringi 20,000 acio marakiheo tondu ni marakiheo na niturakiona ni maraheo. Magacoka ni mabatie riri 20,000 maheo ri are they monitoring? Ni maracoka kuria matura makamuri ni kihotete gwika nake. My solution is one, because as a leader you must also have a solution. Ni no ahe besha nie dige propose thirikari ikio ithondeke kindu gitagwo youth empowerment groups. Hare group ino ayuthi manyitana kuria matura tondu ni makio-ini uria magikoragwo na thina taru kuria gwitu Kirimukuyu nyumite itura ria Kirimukuyu itura ria Giaitu manyitana kuria tuge ni tagwitu Giaitu tunyitane tu ya youth 20. Let us have a proposal. Proposal no twamiandikira ri leke tume forward to the relevant stakeholders ara marahutiana na Nyota Fund iyo. Mami hatukia handu ici 20,000 makunengera cia M-Pesa itari kinya nginya hwaini ni muithi ni igireire beti na maundu maria mangi ndakuhota ku invest na mbeca icio. Leke 20,000 ciakwa cia mundu gwitwo wa Rui na mundu uri ungi na Gitonga twanyitana ekicigwa account ine imwe. Leke tucoke tufundithio horo wa saving and investment schemes ati thutha wa mwaka tomwe kana miaka 2 mbeca icio ni gukorwo iciarite ringi ni gukorwo ikinyite 500 kuringana na muigana wa andu aria mwinao. Hau niho thirikari gucoka yuke inject kigina kiria maugaga ni gia guteithia na ku empower handu agucitwara kuria all kalau kuria marathi kuheana handouts mbeca handu agucitwara kuria. Let them not prioritize handouts gutwara kuria mbeca. Leke maciuke inject thiini wa account ile ya muyuthi thiini wa kigina gitagwo Youth Empowerment Fund. Manyitiri na Nyotere tondu Nyotere it's parallel to Youth Empowerment Fund tondu ile yukite through World Bank na maundu maria magitrerwo inject mbeca ciao kigina-ini kihari uguo ati nie tita mu member wa group yo ni nguhota njuke jarie na group members je kigina fulani ndoya kigina fulani tedi ciarite na ni makinjectite
njoke ngombithio niki ni fund yo thini wa group iyo ni kuhota guthie ndina proposal koguo wina proposal ni kuhota gufuatirirwo maundu maria mothe ukihota guthi gwika na at the end of it ni kuhota ginya create employment. Alright, nyitirira o hau waru njuke hari we ni tuonete muno kwina igina itiganite kwina twajiririe na hustle fund tugiuka ingi cietagwo bridge tugiuka ici cia nyota na igina nyingi muno ayuthi makoragwo makiheo na makoya moya mbeca ici macokaga gucitwara ku angikorwo otogura uga ati ni wi andu moire mbeca na gutiri undu mekite mbeca ici matwaraga moyaga magatwara ku. Wa mbere ni ngwenda gucokia ngatho kwi company ya Royal Media Services ni undu na wa kurehe ataramu ajira ya mbeca na maundu na mathabu mahote gututara uria tungika na mbia icio otore mutaramu uria uma ho oigire ati ona ungineo mbia kana uneo mbeca utari na knowledge ya gucitumira mbeca icio cigutuika tuhu. That is what is ugu ni gukura hanika thini wa Kenya. Mbeu njithi itu ni raneo mbeca taruku ni raneo nyota fund nekio ntwane yago hustle fund no ru mundu ucio aneo mbeca icio ta ngiri gibauri mundu ucio ndari na knowledge ndari na ugi wa gutumira mbia icio ru urakora mbeu njithi aitu manyita mbeca ta icio toguo kinyuiga marathi kwi some applications online application ta icio abetika apps igi magathi makabet na ingi cito aviator kanyamu tota gugweta maritwa kanyamu kau getagwo aviator karugithia na kebu ku gwitu muno tondu mundu araigirira ngiri 5 cikakone ciambata at once wona koguo the best way kana the best solution ni ati thirikari yagirwo ku invest thini wa education ihote guthomithia mbeu njithi itu atiriri ni ndakune ngiri 5 ukuruta atia ugucitithia atia wira nigetha ciote guteithia muturire-ini. Yes, ngiri gibao ni mbia ni mbeca nyingi kwi mbeu njithi in fact mbeu njithi arageria gwikuria from his young age. Reke ngune an example taru no wane ngiri cio gibao wita mbeu njithi of course ndungitengerera maundu manene mari orona because ngiri gibao ciringia kanyumba. That is the reality neguo koguo mbeca icio wagirukiria wagirwo gwiciria ni kanyamu kandi ko ni project ire kunini ingihota kumobilize ku increase mbia icio within a certain period of time. Taru ngirora an example ni urimi wa nguku ni wikireiro muno nguthi ni andu tondu andu ni mararima nguku. For example wina ngiri icio gibao gacuika nguku kanini ka wiki ta igire kana wiki ta ithatu karakinya igana rimwe koguo wina ngiri gibao wina njui igana ni njui magana meri niguo gacuika kau wagura na igana rimwe nima waletha na mieri 3 definitely after mieri 3 ni ugakendia na wendi na tangiri ta ciringi magana koguo ukihura multiplication ya nguku imwe urendia magana 5 na nguku magana meri ni ura ni profit niwona koguo the best solution kiria thirikari no yagirwo gwika ni ihote guthomithia mbeu njithi citu uria cigwika na mbia icio ni ciratumira mbia icio uru muno tondu urathi ugakora basis ingi kana ba ingi urakora mbeu njithi cihoire ku tondu riu ciheiro mbia ciamba ciatukaniro kwi mbeu njithi kwi mwanake angeneo mbeca ta ngiri ndari anyita mbeca icio koguo aramba agatukaniro akarigwo rie gwika gukiria the option iria arakorwo nayo ni atengere kirabu ambia merie gikombe kimwe nigetha hote gwiciria nona koguo the best solution ni thirikari ihote ku invest thini wa guthomithia mbeu njithi na nyota fund iyo iraneanwo ni thirikari ni gwakwa ni in my opinion mbeca icio na citumike kwi maundu maingi muno thirikari-ini mahote guteithia nginya uchumi witu ni kwenda neana example imwe ni one twari na president atuwicire wira muno etago president Mwai wa Kibaki mundu ucio ni okiria kirehe kindu gitagwo free education arihire free education ni waki tondu mundu ucio ni ahota ku consolidate mbeca iria twina cio bururi-ini agaciota gu channels to various ministries ya education na nikio githomo giatuika free riu ukorete ati thini wa thirikari ino turi nayo thaici mbia iria yagirirwo gucokaniriria ihote ku promote maundu mangi iramatumira na njira ingi ta nyota fund taru na ngurie agitonga wa Mbui ni mbeu njithi aigana marane ngiri gibao bururi mugima ni millions of people niguo millions of people riu ungitara o mbeu njithi arane ngiri gibao ucoke multiply by millions of people ndurona mbeca icio bururi na utumire kurihira school fees kwi aruto all the med thukuru
koguo example ya disciples na ngajani ni urageria kuga mbeca ici thirikari ni ta kuhurunjera huruja that is the reality uguo niguo uma na kwirago ni wega kwaria uma tondu uma kirikanio kiuga ni utisetaga free wona koguo mbeca ici ciratumika kwi various channels ici cia Nyota Fund kana kiki nicio ciagirirwo kurihira fees cia arutuka cia mbeu njithi aito thiini wa high schools thiini wa TVETs for example kwina TVETs institutions cithomithagia mbeu njithi citu kothi cia moko kothi cia moko for example ta welding mwanake athomithitio welding ni thirikari bure acokia neo tubesha tunini twa kwambia biathara yake mundu ucio ni kuhota kwambia kindu kinini kingihota kumunyitira muturire-ini nyitiro hau kinywa tugithikiriria mutaramu mwena uyu guonaga ithuothe to tukiinia kiongo atugitikirani na maundu maria kugaga no haha ni uraigua ati Waruya agitwira ati umuthi makiria umuthi koja ni Friday ati arauga ati ni gukorwo kwina ikeno nyingi muno ni undu aria maheo mbeca icio cia Nyota no hau niho kiuriga kwa kirori atiriri mbeca ici cia heano kuringana uria mutaramu witu arutariria mwena uria ri thina ni muheani kana niwe muheo tondu muheani ni akuhe mbeca na he wacio athii kwananga thina ni wao thina uria munene hau ni uria uraheana tondu araheana na njira iria tagiriire mutaramu ni atwirire nauga na ni ndaigwa Bobi auga ati muithi utamenyerete kuheo mbeca o rimwe cingire ngiri 20 pa M-Pesa hakiri ciambaga gutharuka no it is practical hakiri ciambaga gutharuka koguo atari na ugi wa uria angihota kuhuthira mbeca icio it is wasteful koguo thirikari ni kuhurunja mbeca ici na ni ngurire ici ni handouts gutire njira ingi ni handouts no to ni ndathikathikiriria kamwira nyingirite athini wa tabarira ino ri ni nguiguaga amwe amakiaria ku ing'anga-ini miene itiganite angaigua makiuga nie kuma ndaheo mbeca cia ikereka ria mbere ndari na gabanda riu kari hakui gutuika gatuka ndaheo ici ni gukongerera stock andu makauga maundu meri matatu mekite kuu tokuru ti andu mathondekeirwo mieke ya mawira acio makwaragia thiini wa Nyota Fund program yo they are planted people ni andu maigitwo hau matingioyaga andu random moke mauge uria mekitira mbeca icio ni mundu ugwititwo kando akunyirwo erwo atiriri we ni tukuhe kanya ga kwaria ni twiri uria thirikari ikaga na tutiete ni gubinga turabinga we are just speaking but the reality but the main challenge ni irokira bwana Gitonga na ni wega tuge mbeca ici iraheanwo ikahurunjwo ri magri na mechanism njega ya guteithia muyuthi no ahote gwikuria na akuria aria mamurigiceirie na ahote gwibanga wega that the reality tondu ni tuonaga ayuthi taru it is something that we have done practically ni personally ni nyonete kauta kauga gika practically kura witu kiri mukuyu na ndinoka ha gutetera mundu ndiroka kwaria kiria kihoto ni njikite practically ni engageaga mbeu njithi muno kura witu kiri mukuyu na mena mubango my area MCA ambiriirie wa etagwo revitalization program ya gukuria muyuthi akiona atiriri kana tukiona atiriri o hingo ciothe muteti oka kuria gicagi arugamagio ni mbeu njithi maria nduthi kana maria tondu matiri maira to the main challenge iria rokira thiini wa economy no itu ni ati nginya mawira gutiri na muyuthi uria waheo kawira nyitirira ndarani na nginya mweri atafutitwo na ni it is very funny how ati wira ungioneka na mbeu njithi mahote gukorwo me wira-ini ucio nio makoma maria mbere gufutwo ndimenyaga niki tondu na skills nicio iraga koguo riria muteti okagicagi arugamia mundu arugamio ni mbeu njithi ahoyo ciringi 200 aheo ciringi 200 macio ri kana maciringi 500 macio kindu kia mbere ciragia tondu ni aneo na koza maciugaga tuga tona koroho tondu turauga undu twana koroho maugaga tibi ya ngubangire koguo mbeca icio na itingikinya hoi-ini ni aingirire hare ahura kiria arahura uguo ameria kiria arameria mbeca icio na itina muteithia kora kiri mugo tukiambiriria mubango wetagwo young people to get it agricultural sector revitalization program mutongoria witu agiuka akiheana akihembe unjithi
mĩtĩ ya tugeni ya kahũa, akimahe mbombo, akimahe thumu na akamahe indo iria ciothe amaheire akimatuma mũgũnda. Ageragia kũmaanisha atĩ kaba ngũhe thamaki, kaba ngũhe ndwano hote gwĩtegera thamaki, ũkĩra ngũhe thamaki tondũ ndigakũhonia nginya rũciũ gĩtonga. Atĩ ndakũhe thamaki ĩyo ũmũthĩ ndakũhe ciringi 200 macio merĩ, rũciũ ngarĩrĩra ndĩta mũyuthi. Na nĩkĩo rĩu turauga mbeca ici nĩ matige gũcihurunja, reke moke na mũbango mwega na nĩ makũ embrace nĩ youth, tondũ ona arĩa maraheo rĩ tutiũĩ macagũrĩtwo na njĩra ĩrĩkũ. It's all about political interest. Interest ciao itumĩte macagũre, tondũ we nĩ ũra support ng'ania no nginya ũkorwo list-inĩ ya kũheo mbeca icio. Mũyuthi ũrĩa wĩkũrĩa gĩcagi ĩtarĩ na mũndũ angĩrĩra rĩ mbeca icio gũciona atĩa? Okay, nyitĩrwo hau nĩ njũĩ ona twaingĩra ũguo matũra-inĩ no tũkorwo tũkĩigua tũkũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro arĩa marĩ mamwe ma magongona-inĩ macio nĩgetha matũtarĩrie hihi nao arĩa mahetwo nao marateithĩka atĩa na mbeca ici. No harĩ handũ ndaigua mwanganja hanini tondũ mũrauga andũ ethĩ matirĩ na mbeca. Rĩu kũrĩ igongona rĩrarĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ maraihũire kuo gũkũ nja ona kuo mũraitanga mbeca na njĩra nene mũno makĩria na no mũrauga gũtirĩ na mbeca. Hau naho nĩ njũĩ no mũgũtarĩria ona twacokereria na ũgwa thaa ici twambe twĩkĩrie hanini mwĩroreri wathiĩ kũraya nĩ amu twacokereria. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Wewe ndio hii kitu inanichafua. Igatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000 na kuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 Alafu urakora mbeca icio ciraneo nginya andũ matarĩ mathomo. Na gwikira skiza tune eo hihinya star 811 star 496 hash no ririkane inoro ne mucie wa aini othe. Gũkũ gwĩtagwo Ibrikani, Kajiado County. Broti citũ cindagĩka 3 tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Ibrikani ĩthiĩte Kĩmana. 50 by 100 nĩ 195 warĩha cash. Nayo installment ya mĩeri 6 nĩ 220. Nĩ tũgwĩtĩkagĩria wĩke search, tũgakũhe photocopy ya title ũgacoka gũkũ kaigĩrĩra. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja na Matu. Site visit nĩ every Wednesday na Saturdays. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthiki witũ nĩ kwĩhokeka. Ũngĩenda gwĩkenera na kũigua wega ũgĩthikĩrĩria nyĩmbo cia country music oro hamwe na gwĩbundithia mũtũrĩre wa cowboy. Nĩ wega tũrĩndĩ cia thirikari Kĩmani. Nĩguo tũraiga. Rĩu kũrĩ oro kara ũrĩ twerekeire gũthima andũ.
tugithii gubanga maundu uria maikaire urakora ku ithuĩ tũrang'ang'ana DCP office kana DCP office nĩ tũcemanie o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Thuthĩra Ngoro. Niĩ njĩtagwo Cairo the Countryman. 1 2 3 4 Promise me son not to do the things I've done. Itikira kunyitanira na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. One day while he was working, acokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera twakorwo tukigeria gucenjania meciria iguru wa njira iria a Kenya makiria a yuthi maekorwo makihuthira nigetha kuiga mithitho na makiria ma mothe gukigitira rucio rwao na kiria kinini marakiona kwa ihinda riri na nigetha turuge mwena uria ungikinywa uhoro uyu wigi thirikari gukuga ati nio iraheana mbeca direct kuri mu Kenya ukiringithania na thirikari gukorwo igiikia mbeca ici kuri makamboni kuri onjoria kiumbe nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩgũteithia mu Kenya na hũthũ na no hũthũ nĩ ĩno ya thirikari kũmũhe mbeca direct kana nĩ ĩno ya gũkorwo thirikari ĩkĩhe onjoria kiumbe mbeca ici na ikundi ingĩ mbeca ici kituge thirikari ĩkĩheana mbeca ici cie in form of cash kana direct nĩ njĩra njũru mũno na nĩ tũrauga nĩ high form of handouts nĩ ngwaragia na mũtaaramu wĩgiĩ economy ũgwĩtwo Sylvia Munyi harĩa Kenyatta University na ageria kũnjĩra atĩ hingo ĩrĩa mĩbango ta ĩno yanonekana thĩinĩ wa thirikari na makĩria ta rĩrĩa gwakoragwo na mũtongoria Moi wa Kibaki mbeca ndaheanaga ũguo mbeca cia gũteithia mũyuthi aikagia thĩinĩ wa investment platforms ta bengi na kũ ayuthi makerwo megĩrĩre kũndũ kũrĩkũ tondũ bengi ĩngĩkũne mbeca rĩngĩ nĩ heirwo budget kĩgĩna nĩ thirikari ya kũhe mbeca na wewe mũyuthi wathi wa apply mbeca icio mwĩ gĩkundi kana wĩ individual bengi kana bonds icio nĩ ikũhota gũbuatĩra kĩrĩa ũreka nacio ngwĩre kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ thirikari thaa ici kũringana na bũrũri ũrĩa ũhana nĩ tũtete mĩeke ya wonjoria mũno thĩinĩ wa economy itũ tondũ nĩ tũrona political instability na maũndũ marĩa mothe marahappen ta rĩu tũronire kũrĩa Ol Kalou thirikari rĩu ĩtigĩte kũheana mbeca rĩu andũ na tũrauga atĩ andũ marĩe mbeca no mamenye tuheagwo na guoko guku na tugatunywo na guoko tutunyagwo na guoko guku tukanengerio na guoko guku tondu no igoti citu tondu riria wanjira muikari ta waku Karau ena thirĩ nduka udeshu agutire mundu ena thirĩ ku tondu mbeca ku ni tu ni turaigua na ni makinyete handu nginya ru maramatwarira mattress ndironire mattress ikero icokio ni cia andu arwaru kuria ati ru matunyite arwaru a thibitari mattress magacitwara kuria riu ni maiganĩtie kuheana mbeca na nĩ roigwo kũrĩ na proposal ati gĩthurano gĩpostpone kana gĩkanjũ nĩkĩo mathi na mbere na kuheana mbeca na ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũrathikĩrĩria ruga ĩno ndĩraria ndĩmwĩre mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno na nĩ tũkwenda twĩkunye tondũ mbeca ici iroka ika-injectwo tukaneo cikaci nĩ thirikari nĩo marakũne direct wahota gũkorwo mũgathe William Ruto agenda yake ona ti kũwini gĩthurano kũrĩa Ol Kalou na toko nĩyo ĩni yakũ tondũ thaa ici mũmemba kana mũikari wa Ol Kalou nĩ decidete no mbeca ici nyingĩ iroka rĩ ena mechanism kana ena strategy na ndĩmwĩre strategy nĩ ĩno atĩ twaitirwo mbeca ici nyingĩ iroka gũkũ matũra na nĩ moĩ thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gitũ nĩ maruzĩte kĩndũ gĩtagwo trust arenda kuona atĩrĩrĩ hihi mũndũ ũrĩa ũrasupportwo nĩ raia angĩkawini rĩ mũndũ wake agakorwo atigĩtwo na margin ihana atĩa a compare margin ĩyo rĩ nĩ akahota ku make decision ya 2027 auge atĩrĩrĩ kweli candidate number A nĩ acindana kura 10,000 wakwa nĩ acindana kura 8,000 koguo margin nĩ 2,000 andũ aya nĩ makagũrĩka 2027 na nĩkĩo ndĩrenda twĩkunye matũ nigetha tutikogome haha ndereti ino twinayo ya muthenya ũmũthĩ na nigetha tuthie kuria Murang'a ndagĩka ĩmwe tu wa rũĩ ino ti yo bottom up iria twerirwo nĩ thirikari
Asha ino ti bottom up ino in fact ino ni top bottom in fact tudungi kirora mundu gwetwo President William Ruto irire ingirire thirikari-ini ino igawega ni oigete ni bottom up no ungirora kuma hindi ingirire thirikari-ini muturire kana maundu ma muturire makoretwo makiambatira o muthenya taru ungirora muture turagura tiguo twaguraga hindi ya tene urugirora githomo ria kiari hagota theici ndi Muruto University ya Miru issues kana cases iria twina cio kuu ni ati turakora ati portals cia student aingi fees yao yongererekete na big figures ugakora ati Muruto for example arakora portal yake ina makiria wa 200,000 na Muruto ucio imite gwi family ginya itangihota kwihota koguo ni woni wakwa ni ati ugu President William Ruto oigite ati ni bottom up ni nguregana na uguo tumite from top tugikuruka kwi bottom ginya utongoria uria ginya maundu ria marekika ona na wone ati maundu uria kuhuana tuthiite down na tuthiite kurikira turungirora ginya thiri ria twina guo ta bururi tuthiite gukinya gikiro ati tutingikoba bia ingi wona na twakinya ati tutingikoba bia ingi ni kumaanisha ati bururi ni ukaga mbeca cia ku facilitate budget iria irakorwo formed thini wa parliament. Haya tuguthie ginya kuria kaunti-ini ya Murang'a tunyitanira na mwandiki wa mohoro Joseph Wachira nigetha nake atuhe meciria ma ayuthi mwena ucio uhoro wigie uria mangiga muthitho na uria bururi uragithie makiria uhoro wigie wonjoria. Ngatho ngakomukira na njira njega muno makiria na muthenya wa umuthi tukirongoreria uhoro wa andu ethĩ biacara na uria mundu angikorwo agikana kiria kinini nakio handu ha gukorwo agikiananga ngwenda kunyitanira na amwe ya andu ethĩ kwiriria haha ni ugutwira maritwa maku na hihi guku ni ndiramenya ni muraheo mbeca cia nyota muthenya wa umuthi na iria ringi mwana korwo mukiona hau kabere uhoro wa andu ethĩ kuhota kuhuthira mbeca ta ici kaingĩ rĩrĩa mundu araheo mbeca ta ici ni thirikari kwa ingi mangihiuha guciire atumirwo thimu-ini no nyende kuigua hihi kuringana nawe mukoretwo mugika atia hihi niguo kuhota kwambiriria kaundu kanini amaritwa niguo kunyitira urore hare amaritwa njitagwo Rosemary Wanjiru wa Njuguna kuma Murang'a County wadi ya Gaturi ntwaheirwo mbeca ici na ngiambiriria wira wa tigirari na nindigite wira kuria Gaturi na andu aingi ni maheirwo no amwe makiria no amwe maigite poultry farming angi nduka angi mawira ma kwendia nguo na botiki. Ugira andu ethĩ atia mundu wona kagina kau kanini undu mundu akuhota kwambiriria biacara ona korwo ni nini igathie kiambatagira hihi tariu no ambie biacara ya poultry agure ta nguku 10 acirĩithie na irio citirĩ na goro mũno. Ngatho nyitanire na mundu ungi mwithi hakuhiriria guku ni Koinoro TV tabarira ya uge waku uhoro wa andu ethĩ na kuhota kuhuthira kiu kinini ta kiria murona thiini wa nyota fund ino handu ha gukorwo mundu ringi agikihũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire gukorora harĩa. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo John kuma Nyeri County na niĩ no njuge kiu kinini turona ti kinini tondu nikiratuteithia kwambiriria biacara ni tanie ndiroya rita ya keri na biacara iria ndambiriirie ni nguthi kumi boost na ni nyonete benefit ya nyota ni turacokia ngatho no turio na ko hena ingi nyingi mangituongerera nigetha tuthi na mbere na ko boost biacara tondu ni turon hau gabere mbeu njithi ndirakoretwo ina wira no tha ici mbeu njithi nyingi na monete mbeca ici 90% ni aria makoretwo mena wira na ni atukoretwo twambiriirie mawira at least ni jamanitie na amwe na ngona mawira maitu ni marathie na mbere na kwambatira tukirikireria andu ethĩ to aya mwithiine wa nyota ona mundu ungi wina kuria gicagi-ini uhoro wa mundu kanyamu karia kanini ona handu ha guthiaga kuria irabu-ini guthiaga ringi kwananga ritana riakwa ni no njurie mbeu njithi twihe mwihoko na kiria kinini turona tugerie gukihuthira wega tondu kiria andu aingi na twana igua mambiriirie biacara na ikanene hari matiambiriirie na mbeca nyingi mambiriirie na mbeca nini tuigua mundu ni aumire huka na agatuika milionea koguo na ithui kiu kinini turona tungihota gukimenyerera wega ri no tutuike milionea kana CEO ma kambuni nene muno ihinda-ini riroka. Nĩ ngatho na nĩ uge wa andu ethĩ aria magomanite guku Murang'a makiamukira kigina giki gia thirikari kia nyota tukiigua hihi uria marahota gukihuthira maumite mwena wa Nyeri Kirinyaga na nginyagia guku Murang'a indi kwa ihinda riri gucokeria mwaro mwena wa studio ni njitagwo Joseph Wachira.
kathe muno makiria wa cira wikure mwena wa Murang'a tukirora horo wigi njira cia andu ethi kuiga muthithu twakorwo tukigwa kuma kure mwena wa Murang'a mundu gwitwo Anthony Mwangi ati kuu kwina andu mahirwo mbeca makigithia na makiga maundu matiganite nigetha rucio rwao rukorwo rwi rwega ri mbeca icio makota gucigania ate ni undu wa kigina kia kana mangigithia ate kigina kia thibitari rucio githomo na maundu maria mangi matiganite gugatiriri wabere ni ngwenda gucokeria andu aitu ayuthi aria me studio ni undu wa gwitikania na maundu maingi mana twario horo umuthi especially horo wa gutua kigina giki kindu sustainable tondu nima thiini wa kiria hitu tarakiona mwena uri ungi ni mbeca out of that ni andu igana mahirwo mbeca icio na ni cigana umuthi sustainable barathi na mbere na biashara kuri andu hiyo already makiri na biashara ciao nini mahuthire gukuria no andu aria mathia kwambiriria kuma kiambiriria ri no umuthi no mauge mbeca icio ni cia mateithirie uria magirirwo ni gwika undu umwe wa kugitira mbeca icio mundu ni akuiga ni gukigura macini ndaigwa muiritu hauga ni agurire macini yake ya nguo undu umwe angenda gwika nigetha mbeca icio igakorwo horo ucio ri ni ndagakirie mbegu yothe kira kirathukuma kinini ri toguo ngugaga aformalize biashara yake oe biashara nini ahingure account tondu riu ri ona ndagirwo ni gukorwo hare anake ndaigwa makiuga ona matire maciona ndagirwo ni gukorwo akira rita ria keri hena mundu tare wona rita ria mbere agikorwo ikire no teithio munene uguo twagirwo ni gukorwo na uniformity na twagirwo ni gukorwo turanite atiriri kuma ria twaheanire ri no tukorwo na category igiri he mundu urania potential ati twakuhire 2022 ni ukuritie wira uyu ndukiagirwo ni kugira riu 2022 ringi wagirwo ni gukorwo kigira ringi 100,000 na hihi riu uingire fomu njega una ungihota gukuria biashara iyo nigetha nake uri utari hihi umwandike yakikorwo cio tari ni kwenda tada guthii nigetha tucire wa mwega ta wa muru tugitetera mbeu njithina tugitetera thirikari ni tondu mwana wiki ondaga muthambia oguo mundu ute gukienda ndui ona ungimitwara rui ndungimiforce nywe mai no nyende kuona mundu ucio munini utari wira utarenda gukura no kuga tugaga kuri na rimu kuri matuikire frustrated na kuri already marenda rehabilitation those ones are there and I know tutikikiaga andu acio thiini wa society no niho ngwenda kuga mundu wa biashara ciake rakura ri one ambiririe ku formalize biashara eno ambiririe kugia na account agiga mbeca icio ni ndaigwa mwanake omwe agweta hare horo wa gukorwo na several funds cia gwika tu maundu ina medical cover na githungu tukiria insurance tugaga you are one illness away from poverty o muthenya umwe tu urware kana mwana waku arware wikore wacoka kuria waumire thina-ini koguo ri ni twagirirwo ni gwiciria ona andu aya ni marathomithio horo wa kuya insurance iri aca ko ni kuri kuruta wira iri private insurance ati mwana wake angirwara kana we arware kana atihio ati no akorwo ni arahota kuonera biashara ni agirirwo ni kwambiria kuiga pension unfortunately bururi uyu gutiri mundu waragia uhoro wa gugakura tutari na experiences na statistics cia gutuonia andu akuru aria matoire ni ndendagirio ngatheti handu ni mundu muthuri wale wa miaka 87 ndiciragia muthuri ucio ndamuguragira ngatheti muno ni tha ikuona muthuri ukire thina 11 guthi kugira ngatheti ni getho kianyenderie hihi no handu hahitanire no kuona arutaga wira mwega mundu tondu ni mundu very agile guko ngauga atiriri mbeca icio imwe naguo ri magwe ni guthomithio na niho tuma uhoro wa kumamenyithia maundu maria magwe ni gwika niyo ni kuri afford angeiga either ya insurance as a pension tubeca tutu tunini kana mbeca ici nini tungiciga cionganiririo na ingi nyingi nigetha ituike fandi nene koguo heno uhoro wa insurance undu angihota kuiga mbeca icio one agie na medical cover yake aige kava kanini agitihio biashara yake amiishue ni undu wa uici ni undu wa mwaki ni undu toguo turona gugithuru turorete ithurano ingiuka ihovanerio andu magitengera na bakue macini ciake kana meke maundu maria mangi gwi kundu angithie no ahote gucoka biashara-ini tondu no ikorwo na kigina kiigana muigana wake wa investment no wina a small portion ni tutaga insurance premium ri ni kuhota guguteithia gucokia wira waku koguo maundu mau magirwo ni gukorwo magithomithanio koguo ngeciria atiriri
ona tukiheanaga mbeca ici ri na niho ndiretikania na aria matwarĩrio muthi makauga atĩrĩ ona maheo mbeca ici ri follow up position iyo nĩ ĩrĩkũ nigetha tukiheana the second cohort twina education kana twina experience ya iria twaheanire cia mbere tuge atĩrĩrĩ kũrĩa andũ marĩire mbia kũrĩa andũ makũrire nĩkĩ tũngiuga commonality thĩinĩ wa maũndũ ma mothe nĩ arĩa marĩ na biacara nini rĩ nĩo mahotire gũkũra kana kwĩ andũ startups nĩ arĩa marĩ na training mekĩtwo mathiĩte TVET na makorwo mena kothi nĩo mahotire rĩu rĩ no twĩna statistics icio ndiũĩ tondũ tũtikĩrĩtwo but I want to believe and pray atĩ twĩna cio nĩgetha tũkĩheana the second, third and fourth and whatever the case may be no tũhote gũthiĩ tũkĩ-improvaga no tũngiuga no mũthenya ũgakinya tũkauga tarĩ anniversary tũkaheana ningĩ 2022 rĩu tũtironio na nĩ wega hihi andũ tondũ ninyi mũhotaga gũtwethera ũhoro nĩ wega mũgatwethera andũ arĩa nao manaheo na ciorire na makwĩre mathĩna marĩa mathire mũno ũngĩhe 2022 mũthĩ na tũtiuma na irio rĩ aurite that money ciana citũ itingĩrarĩra na mami ndangĩrarĩra koguo ndĩrenda kuga nĩ ũndũ wa sustainability ya maũndũ mau he maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ makĩformalize kuo twĩcirie tũgũsecure biacara ici nini tuona atĩa ĩngĩiywo ĩngĩhĩa kũngĩgĩa na kaũndũ ingĩgitĩra naki koguo twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa insurances twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa kũiga mũthithũ wa akorwo nĩ small pension slowly by slowly ciringi ũnganagĩrĩrwo nengĩ na igatuĩka mbeca nyingĩ mũno na gũtirĩ mũndũ wambagĩrĩria na mbeca nyingĩ no gũtirĩ mbeca nyingĩ kana nini it depends na harĩa mũndũ arĩ na information ĩrĩa nayo koguo ngeciria arĩa mekĩtwo kwa would say congratulations arĩa mahotire gũkũria biacara ciao na mbeca icio mũyuthi wĩna 22,000 ukwenda gukorwo akiga biacara ni akorwo akigwa kuna kindu kiretwo insurance ya medical cover ni akorwo akigwa kuna insurance ya kindu kiretwo biacara yake akiyuria thini wa 22,000 fati kuri hata bia cigana no age kwambĩrĩria ona no age kwambĩrĩria na insurance no itikĩigana no ena idea ũrĩa biacara yake ĩrathiĩ gĩkũraga to ũcio arauga nĩ makũrĩte rĩ ĩgĩkũra rĩ to rathiĩ nake agĩkũragia appetite yake rĩngĩ hiya gũikara tondũ kĩrĩa twĩkaga kaingĩ wakorwo ndũkĩrĩ na proper know how ya ũrĩa ũgũkũra ndakorwo ndĩrathũkũmaga 500 nginya 1000 ndaikaraga nyũmba ya ciringi 3,000 ũgũthiĩ 5 no nyambe ngũrĩre harĩa 3,000-inĩ nyambĩrĩrie kũiga kamũthithũ kanini ka insurance ona ka policy ya gĩthomo ya mwana wakwa tondũ rĩngĩ mwana ũyũ mũndũ ũyũ rĩu harĩa marĩ amarwa aingĩ nĩ andũ yang gĩthomo kĩa ciana ciao nĩ makahota kũfinance na biacara cio mararuta it is bit by bit block by block ona nyũmba ta ici tũikaraga na maũndũ marĩa mangĩ mothe it is block by block ndingĩkĩ expect yo agree 22 ambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa insurance but the knowledge ya gwĩciria atĩ ũmũthĩ ndaheo biacara ici ndaheo mbeca ici rĩ he kĩndũ gĩtagwo insurance koguo rĩ ona no nyambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa ngũthiĩ kwa insurance company nĩ mũkoragwo na marĩhi ma kahora ta rĩu nĩ tũraheana nĩ tũheanaga matungata maingĩ mũno on credit no ũgakĩgĩa na njĩra ũrĩa ũkũmarĩha ũmũthĩ kwĩna product ciretwo micro insurance atĩ 16,000 thĩinĩ wa mwaka no ũkorwo na cover ya 300,000 ma medical inpatient in a family yaku something that was completely unheard of miaka tarari ikuo koguo hena product ciĩkuo nyingĩ my only issue is gap ya information ya mũyuthi ũyũ na maũndũ marĩa available nĩ nene mũno we need to know how to bridge that gap koguo kĩu nĩ kĩndũ very very important in terms of gapping information gap nĩ twagĩrĩirwo nĩ make sure nĩ twame narũ nĩgetha mũndũ ũyũ na agĩkũra akambĩrĩria kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ ingĩkũria I think if you look at our business these I'm not saying from a scientific but 60% to almost 70% of our businesses are informal tigwĩciria no tũkũre in an economy where so many people are so much in informal na tũtionaga progression rĩrĩa ndakũraga he mathandũkũ twagũraga kũndũ twĩtaga harĩa Bama na area ĩyo magũthiĩ cukuru athuri arĩa mathondekaga mathandũkũ mau ma mabati rĩ matiakũrire ũndũ rĩu mangĩthondeka
nobody ever gave them more know-how, more technology. Uria mathanduku magithondekwo riu matuike ma plastic kana mathondekwo matuike kindu kingi kana magie na kamacini riu kamari maturaga umekaga atia. Koguo gukuria biashara iyo gutuika ni wahota guthondeka mathanduku urakorwo thondekaga matano manually ugie na knowledge na know-how ya gucuma ati mathanduku mau no makure wendagie twendi wandike andu atano unyite na kera matari uthie kuri heo funding nene uki ukarakurie biashara yaku. Unfortunately na waheo mbeca icio ucokaga uhare no nyundu ingi uguraga. So I'm saying ni toikara thini wa formal setup ya biashara citu for too long. Ati mundu wambiririe guturatura umuthi 30 years ago he is almost doing the same agoka gatigira mwana wake nakambia guturatura. Tutieciragia uhoro wa gukuria biashara iyo yume that na dirauga gwiko guo ni uruto no makatwambiriria somewhere. But now you progress it nigetha inenehe na ikurie mundu ungi. Koguo I think for me the whole issue ya biashara ikuheana ni the sustainability of it going forward. Ni tukauga ati mundu uyu ni tukahota gukuria biashara iyo 5 years down the line tukorwo ni ahotire kuoya anakengere tatu akure. One, to kwandikana mundu nake no twende aigire tax bracket na ti ati ni nyendete ma tax muno no twende ona kaigire tax bracket ateithiririe fadi no gukura tondu fadi no yumite kuri taxpayer no ahote kuigira the tax bracket in a way a formalized to ni akurire uri mbeca ne ciaumire no hitire ndigi sorry igacoka ati ciauma itire hindi igacoka koguo tuturaga wira wa startups na ni startup itakuraga then mundu agacoka gakua na to ni taruma wari nayo wi woika ndiri mundu wa kuria nduri mundu ungi wa nengera igagikuira hau ningi tukambiriria all over again. Can we say we have legacy companies in this country? And legacy I mean biashara twambiriirie na makara na nguku president na twirire ni ambiriirie na nguku. He could be the only one umuthi hiyo githiete into commercial farming. Luckily yagikoretwo in a setup we na mbeca ini no ni biashara ni andu aigana tungiuga mundu ni ambiriirie biashara eno agitwara to the first generation, second generation, third generation tuturaga to startups all the time ati biashara eno mundu akaruta wira mundu akagea na experience no tondu ndiakurire mwana wake ona ndangitigira kumiruta muyuthi unikio kabathie bara ndangitigira tondu ni nditu ngigeuria tiriri tondu ni ndaigwa mwahore ungiukiuga ati muthenya wa umuthi kigena kiu kihayo no muthenya wa umuthi muthenya no Friday ni guko kwina ikeno ni ndiraigwa gikigeria gutariria horo wigie umenyo wa gukorwo tukimenya mbeca ici ona kana hi umenyo wa gutwarithia na mbere biashara wita mutaramu wa maundu ma kigena kana wigithia ri ni wigiririki wao gukorwo ena uhoro wigie umenyo wa uria ekura matambia thirikari ni yakurehera mbia ni wigiririki wao gukorwo no menyo ithuothe twina opportunity no na youth no gwenda kuma challenge no Kenya ambiririe uria munene muno ni wa muheani na negucia kiuria kiu ni gicokirio wega muno ni wa muheani tondu muheo ungiguka ukijikirire mbeca ni ngwika atia no we tondu muheani ni uramenya mbeca iciare uma is a scarce resource ni hagiro no korwo hena level I would put it at 80% of responsibility. However, more youth and knowledge to do move we are in the information era agigira thini wa mutandao umuthi na kundu kuingi kwina internet he maundu maingi muno agithomithia especially on content creation na no athome tukothi tuingi muno taru he kothi heanagwo cia online marketing na maundu ma muthemba ucio na imwe ona korwo ni kindu rari hani kindu kinini muno so there is also that responsibility but let me tell you kugia na mindset ya kuhota ku identify a challenge ti kindu giukaga tari ku switch you switch microwave ikambiriria ku heat it start from an early stage ni twambiririe guthomithia muyuthi uyu uhoro wa kwambiriria gwiciria na ku process hakiri ati ona gutora tukugite ati ona problem handu hakuga serikali saidia arona I have an opportunity here. So it's a very critical area. Ati mundu ucio twagirwo ni kwambiriria joke githomo-ini gitu gia kuga atiriri challenging each other and that's why I'm also very happy about the whole issue of CBC. I just pray that it will go through the whole hog nekire nehituke tondu muthi he mwana ungikwira atiriri mahuti maria tunganagia gwitu mucii tutiteaga riu ni tuthiaga tuga compost mwana ucio ni ambiria gukura koguo na ria gakora kiara kinene muno kia mahuti ndakona giko ndira kwa ngiro twambe twikirie no ni ndenda o gucoka haha ndiuria atiriri aikwina ayuthingi muno makiria makoretwo makiruta biashara
matateithĩtio nĩ thirikari na nĩ maragacĩra. Gĩthomo-inĩ gitũ gĩa secondary korwo ndaririkana wega nĩ twathomaga kĩndũ gĩtagwo business studies. Ayuthi aya nĩ kwĩgwatia maregwatia kana hihi no handũ ha gwethera ha gũkĩgũtha thirikari. Tambe tuikirie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya. Ni undu wa economy uria ithukite ithuĩ twita mawega company ni tukurorete na ritho ria tha ni tondu twina migunda ya kuma 150 o guthie na iguru. Twina migunda matu Masinga na Mwingi na deposit no 50,000 tu. Na riu twina migunda ya kuma 50 by 100 nuthu wika o hamwe na ike mwe na nituheaga andu mwaka mugima kuriha. Na guthie kuona migunda yo ni o muthenya na ni free. Na plot icio ciothe ciena ready title deed wanyitira plot yaku twakunegereria title. Ani Thimu nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Maria tukuharĩrĩirie Inooro miaraho. Hawa vijana wa Nyota, hawa vijana wa taifa letu la Kenya hawatafuti handout, wanatafuta opportunity. Ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Nyota kũrugũrio kaunti-inĩ itiganĩte. Famĩrĩ kuma Kĩamba gũkaĩra kĩhoto thutha wa mwana wao kũrathwo arĩ thukuru. Na ndawa ya kũhũrana na thumu wa nyoka kũbangĩrwo gũthondekwo Kĩrĩnyaga. If you are not using AI to get information, you'll take a long time before you finalize maybe the development of a standard. With AI, we are able to get data or to get information very fast. And then the role of the experts is to make sure that this information that we have been able to collect using the AI tools which are available is authentic and it is accurate. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Oyo nĩguo mũgũndũ na nginya ndũrĩ wa ofici. Ĩno nĩ ndu. Ĩno ĩna nginya taito cia andũ a diaspora. Reke hũrĩre mũriũ wakwa. Wakwa Jesũ nĩ ũrangia. Hinga maitho ũguo ndigakuone haha. Haya ndũrĩ ũrathiĩ hingorie. Rudishia Shosho pesa kama ndini nawe saizi. Nitamrudishia hata na interest. Shosho, hebu tununue shamba huko Tumaini Estate Nakuru. O ndagĩka 15 tukuma Nakuru CBD kũrigania na Tumaini Hotel no ciringi 950 no reha kahora kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Twarĩrie kũgerera 0758 70 70 50 kana ũtume kiugo Tumaini kũrĩ 21404. Tucerere Office Tower 1 3rd floor Nakuru. Highsop Properties, a culture of trust. Tabarĩra-inĩ ya irio to gĩtheri. Unaita ndirarĩa rĩ, nĩ thaka mũno. Honey and ginger, wings, chicken lollipop, wrapped with bacon, caramel popcorns, onion rings, fruit, jello. Turugaga aromata ndona no waru na minji. Citamo gĩkũyũ na thubu. Tugagũtwara thoko. Ĩno ĩgakorwo ĩtagwo koni, na ĩno ĩtagwo broccoli. Rĩrĩa rĩru rĩkoragwo rĩrĩkĩtie rĩgatunĩha rĩothe. Na tugathoma njĩra njerũ cia kũruga. Ciwaciĩta andũ. Caprice. Caprice. Na kũharĩria irio irĩ na cama na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ. Ant age. Andũ matendere. Ũngĩnyua thubu rĩ, nyara gũcabu mwĩrĩ waku, enough protein, enough nutrients kũrĩ andũ arĩa marawatch weight, andũ arĩa marĩ on diet. Nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa Kiumia, thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ, ceceni-inĩ ya Inooro TV. Tata, urajita ũguo nĩkĩ? Ni sorry. Ni ndirauga madam. Eni. Thondekanga juici. Ndĩna mũcemanio wa bata mũno. No gũtware. Aca. Wethi wabici.
Ngatho muno makiria tukirikirie ndereti itu kana ikereka ria muthia ria ndereti itu ya muthenya wa umuthi njira cia andu ethi kuiga muthindo na tugakiurania atiriri nginyagia ha tukinyite ni waheo mbeca ni iraheo no muthenya wa umuthi ni wigiririki wao wa gwetha githomo gia kuhuthira mbeca icio wira ucio wina andu eri njugire wa mbere ni muheani tondu nae nigetha he mbeca ici ri don't make like it's a guesswork wicirie tondu andu ndamahe mbeca ni meguthi gwiciria koguo hari na wigiririku munene muno wa thirikari wa kumenya mbeca ici tukiheana kana ikuhuthirwo uru. It is very important tondu is a very scarce resource. Muyuthi onake definitely ena wigiririku wake na munene onake munene muno onake gwiciria atiriri tondu mbeca ni ikaheanwo ri ni biacara iriku ambiririe gwiciria kabere ni biacara iriku ngaheo ni njugire mauga atiriri criteria ya kuheana mbeca ici ni iriku nigetha itigakorwo no andu mathire makiyandikithia mukimeka application uikaraga mucio na nduika ni ukaheo kana ndukaheo ko ni kuri na njira ya guchoose ri ati ukamenyaga in 6 months time nitukaheo mbeca ri koguo ni ndihaririirie mbeca ici cigiuka nduka ni njui haria ngaruta no riu mutarjira umuthi ungiheo ciringi 22 umuthi wathie gwetha nduka tondu umuthi niguo wamenya ni kuheo mbeca wathie gwetha nduka umuthi license ya nduka wathie gwetha umuthi na urahuthira mbeca ici muhuko chances ni kuga ndukaheo ndirauga ndukaheo ndauga atiriri turageria gwetha wagiriru gutire mundu wina thina na kuheani wa mbeca that is not even the problem turaria process ikorwo a little bit more process ikorwo njegega gukiririo umuthi na niho ngugite atiriri to ni twaheana rita ria mbere ri na ni twaheana ria keri na kuri fund nyingi hena mwitagwo youth fund yari na mbeca nyingi muno. Do we have statistics na data gira gatumire youth fund ni twari na women fund yaheaga atumia biashara nginya mbeca hustler fund river one hustler fund ya hindi ya Ruto remember no hindi ya Kibaki niguo yambiriirie youth fund na women fund ni twaheaga youth nginya 30% of procurement ona matari na maundu mangi maingi muno. Do we know why those initiatives ciathire kihuana ta cia hwarerekera youth fund ni yaheanire mbeca nyingi muno andu meragwo menyite ikundi koguo mathia mukanyitana ona andu mutoine wega as long as you are whatever group that you are and you get the money. What lessons for me ni de mundu a financial expert wa kuyuri horo wa mbeca ni ndirarora process uhoro wa kuheana mbeca. It is of course gutire mundu ngigona kabaireo madathi tondu ciareo madathi na kuo hwaini mukawa ucio no wagea na very high sales taru muthe kara uri it doesn't matter whether kana ni cia campaign money or not. There are some serious people who have made serious businesses na serious money not sustainable mukawa ucio ndungikiuga ugoturo ria guoguo. That is not where I'm dirauga horo wa kuheana ni ndari horo wa process nigethe tuike sustainable ati umuthe kuheanwo bilioni 5 ri rucio mbeca icio ni igakorwo ikurite na igatuika bilioni 8 ituike bilioni 10 ciandike aria matekuona tondu ti mundu wothe ukuona. For instance ungithie wambiriria small processing ya kwendia iria uthondekage mara ri no wende mundu wa ku distribute no wandike mundu ro kuiga nduka-ini no uguo no coke na kuruguraga implement imwe na tukaps turia upakagira andu nacio. Biashara iyo ni waheirwo 20,000 umuthi ni yakura ni andika andu atatu. We are moving on. No ikorwo biashara ino ndiru handu ikuraga yetereire nyingi another handout ya another 22,000. That's where I'm coming from and that's where I have a problem. No woria kiuria kiega muno uigiriru wa information ino ni yao. Of course I am also saying our youth na nikio mutu witite kuruta guku nigetha nao to challenge them ati umuthi onao me maita mirongo maingi muno gukira ihare ithu twari information ni teno ruturaheana ande aheanagwo na ndungionire mundu wa guka haha gukwariria horo wa information. There are very many places umuthi ungigira chat GPT umiurie umuthi na up to a certain extent ni free ri fatani ukorwo handu hena bado ziri na mena ciuri umiurie kabia jikaraga guku jiguya uga itagwo kirimwiri o somewhere kirimukuyu
nĩ biacara ĩrĩkũ ĩkĩrĩ mũkũyũ ingĩambĩrĩria gũkũ na ciringi ngiri 22. Believe me not, by the close of the day nĩ gũkũhe onakorwo nĩ academic information, but at least you have a starting point. Koguo we are not saying we exonerate them. All what we are saying is that we need to encourage them and challenge them more. However, to kumahe information academically, let it also be practical. Tucokio haria bara nginyu tuge atiriri, it is high time also githomo gikiru turathomithia twambiririe gwiciuria uria ciana ici cikiuma university ri ani ngugwetete uguo no tuhote gushirink na some businesses makiuma nigetha kiheo ngiri 22. Let me tell you, umuthi unginegera ngiri 22 this minute nie utire ciringi ngiura no nyendire yure tondu ndina a lot of things I know I can do. No kuri mundu still na no unegere milioni na ndirare depending on what I know. Koguo ngwenda kuga hena wigiririku wao na tutikuma exonerate no to ama githomo. They are also on TikTok, they are also on social media better than their parents. Ona no to kuma encourage. But remember timu youth wothe we bado ici tuonaga. Nituraigura ni marari Malindi. It is a very small fraction. Tungima judge na I have youth in my house no koni kiondekere very passionate na kumatetera. Nika kuruvuka nini muno ka theraja youths that are out there. The millions are the ones that don't ona matio ni kurari nyamwe ni kumwera muramera. They never even go to know. Hai ndirakorogero mahinda maitone mathira. Anthony kiushugo cia muthia fio nigetha tuko tukirikia jikie mwaro kuri mundu gwito wa Wambui. Youth ri henya mutwathomaga etagwo kinetic energy. Youth to kuga mena potential. Kiugo kiu gya kuga ni tora ithu twagurire generation itu twaturire twititwo leaders of tomorrow. Na I'm telling you nginya umuthi a lot of our generation never became leaders. Tondu tweragwo turi aruciu. Youth to kuga mena potential. We need to oil that potential. We need to educate them, we need to give them finances, we need to link them to the markets. Thank you. Tucui no uhe na no ngurie ngendia ku. Koguo ndakuhe gacui tondu no we wina value chain, make sure the whole value chain is complete. Gacui na kuria ngendia, nguku na kuria ngendia. Thank you very much. Thank you muno makiria Anthony Mwangi mutaramu wa maundu ma wigithia na wa Wambui ndaigu aiga koro Anthony aheo 22 muthi gutire ciringi ngiura we tungikuhe ri ni ciringi cigana cingiura. Igatho muno makiria wa Karura na mutarani na ariko no mwambe muhe ndina cio riu moko ngutaririo ria gukorwo ngika nacio na turuma tutikina mathaa twathi ugo tukiinikagiria ndereti itu ya muthenya umuthi awaru ni maundu maingi muno twaririe thiini wa ndereti ino na hari riu kiuria hari mundu uri hau hihi we wita muyuthi na kuri muyuthi urakwirorera ungimwira aige muthithu na njira ihana atia? Nima ndengi muno Gitonga wa Wambui. Kwi njira nyingi muno cia kuiga muthithu twitambe unjithi na njira ya mbere twatigirwo ni muthee witu etagwo Mwai wa Kibaki na gutuma githomo gikorwo free of charge. Tondu ungirora uria kuhuana thiini wa the advanced world iria twinayo gutari githomo gutiri rucio twina ruo. Koguo ingienda kwira mbe unjithi aitu aria maratwirorera umuthi ati githomo ni gia bata thiini wa bururi. Githomo ni giteithagia ku lift mbe unjithi from thina. Taruni Gitonga wa Wambui ndwari uge ati ni ngakinya ha umuthi no ni undu wa githomo ri ni nginyete ku ni nginyete aha na nyende gucokiria ngatho muheshimiwa Kabinga Wachira wa Thayu ari the former MP Mwea constituency mundu ucio ni arehire maundu maingi muno no kuria. For example ku renovate mathukuru tene Gitonga wa Wambui mathukuru maitu twahatana ihato aya gutiari na nginya dirisha ciari cia wire mesh no hindire mutongoria ucio aingirire put the first priority itagithomo na akihota ku renovate every school. Koguo mbeu njithi kuria muri invest in education maundu ni maingi muno no ngirora thiini wa collision njira nyingi iria mbeu njithi citu cingihota kuigithia muthithu ni njira nyingi muno ta riu ngirora thiini wa socialize. For example ni ndoka ngumenyo umuthi nima we na undeithie rucio niguo. So the social network, social capital iria twinayo ni tuteithagia tondu for example na urikie university ta riu na ndikie university no ngoro ndire na kindu gitagwo connections na tugire hani kwaria ma
thini wa the current world without connection kana gutari connection gutiri wira ungikatia ungiona niguo njira ingi ya gatatu ni gucagura atongoria wega atongoria mangirutira wira atongoria maratwenda matuigite ngoro-ini tita for example atongoria twacagurire the previous election 2022 na nituonete uria makoretwo magitutongoria bia citu nituonete cigi uria cirahota kwanango icio rigwa ciratumika all karau kuhura ciaca icingi ciraneano kwinyota na maundu maingi koguo ihoya reko kwimbe njithi kuria muri all over the country Kenya tondu tukite thini wa githurano ni wega kumenya ati miaka iyo yukite 5 after election ni kamata muno thini wa ukuria wa bururi uyu koguo it is very important to githie even in politics even in leadership tondu twina utongoria mwega niguo tukuhota kugia urimi niguo tukuhota kugia mawira maingi taru na ngune example gitonga wa boy kore gwitu Mwea yali is a desert igiuga tita desert gugo ti yari mago nijue tha ici muhetukagira mukona micere maingi kirimo koguo othe kware githaka no ni undu wa kindu gito irrigation yore okire kireho gugituo kindu gito maeka tuka ndu maeka niki kure kuhandagiro mucere na maeka macio ni maprovidaga mawira maingi muno kwi mbeu njithi na njokerie ngatho muno in fact mwecimu ucio etagwo Kabinga Wachira watho tonu wega kwaria ma mutongoria ucio ni ahotete kuruira kindu gito Thiba Dam project iyo yari ya gwikurukia mai to the lower parts of Mutithi na various parts of Mwea na ikoro project iyo ni yarikire na canal system iria irathi na mbere ona korwo ni irari hutite tundu gutira na mbeca cia thirikari ikoro project iyo ni yarikire mawira ni magionekete Mwea ni tungiruga ni the cradle of human beings tuga ati Mwea ni ta kindu gitwo Mombasa ndogo andu kuma njanyingi andu kuma county ingi maigira Mwea matigua kuma tundu kwina mawi ayuthi ni mararima in fact ayuthi ni mararima ona korwo matiri na some parts of lands ni barageria makarima ona korwo ni marona tuifarua 1 2 3 na tuifarua tu tukamateithia muno kujikimu thini wa maisha mahao nona ciugo ciaku cia muthia turekereria ciugo ciakwa cia muthia ni kwenda kuga ati kwanja nyambe njokerie kambuni ya Royal Media Services ngatho ndu wa kunekanya gaka umuthi nigetha tuhote guteretanga 1 2 3 na nitwateretanga na nitwahota kwira mbeu njithi itu uria tungika nigetha tuhote kuiga muthithu uria wagiriire thini wa muturire witu njokerie Ngai ngatho turutigane Ngai tutingiria niguo njoke ndiukana na andu mengeithia ciakwa tumira wandu eri niguo nigutuma ngeithia ciakwa kwi mundu eto Honorable Kabinga Wachira Wathayo is my mentor yora koro akinimenta akanyita guoko na mbeu njithi nyingi aingi ma Mwea madumire ngeithi ciao eto jeshi ya baba utongoria wa Muksa thini wa Meru University na ondu othe a Mwea ndimwire Mwea umuthi nitwakorwo represented na ndamu represent wega thank you muno muthuri uyu ni ari ndagika ciaku nyingi koguo ya ukuhe kilo ta igiri cia mucere no igwa ni mararima koguo ciugo ciaku cia muthio kirekereria ndenda go challenge a young person urerorera tafarire no ndimwire agikorwo few kwina genuine people maramukira kigina kiu gia thirikari waheo mbeca icio tiga gucihurunja etha kaundu ngika na ukumie kaundu getagwo sustainability ndo program yo ina ciuria nyingi muno kuma muheo no raheania ni mutaratara uri kurekirwo aria maraheo na maundu maria mangi mothe mokana na program yo kou ato ndaigwa hena andu mareka ati eko ni wina plan ya guthondeka rucio rwaku guhurira ngirisho 20 ci utilize na ni guguteithia njoke njuge andu anini ni mararega mawira na ni ndi mundu munini na ndigũtetera andu anini tondu ona tukimeta tege no nginya tukiranaga uhoro wa ma ni mararega mawira ni mararega kuingira macamba-ini mararega gwika maundu maria mangiambia kuma hathi makurite on the challenge young people ati ni hinda rikinyite tutige kurora short term investment tutige kurora short term goals let us throw into our future turegane na maundu ma handouts tuge atiriri twiri atongori itu matuhe ndwano tuhote gwitegera thamaki ni matige gutuhe thamaki tondu no nginya turore rucuru itu na nikio to create economic sustainability ya thini wa bururi witu wa Kenya no nginya tuhethe gwika kaundu getagwo economic progress through production tondu
Kenya itu ciringi itu ya Kenya yagiraga riria twa endia export citu thini wa production itu ya Kenya twaingiria dollar thini wa bururi itu dollar yo ni yukaga ikagiria ciringi itu ya Kenya na niho mawira monekanaga njoke njuge tukirikia na ni nigutumitwo na ngeithini andu aratakwa akuma kuria njugire itagumite kiri mukuyu jesi yakwa yothe ndingihota kumagweta othe mambiriirio ni pati mheshimiwa murata waku wa kuria Kieni Karani Carson na njira riria gwicera ku ugikigerera harakaratina aria badia technical gucemania na mutongoria wa kuria kiri mukuyu gwitu Honorable Anthony Muriithi wa Ndagita na ngikwagira ona kono gikombe gia cai muteretange na njuge ati ni wega reke turore uhoro wigie rucio rwitu twita mbeu njithi na twita bururi uyu na ndokite haha ringi na kiuga ati tutigetikire kumeno na twimene tutigetikire kumeno na twimene and there is light at the end of tunnel ati haria mbere ona ndume itumanite muno hena utheri itonga wa mbui ona ciathira kara niguo ona ciathira makumbi tutigetikire gukwa ngoro because we have a future to protect, we have a country to protect na no nginya maundu ma mothe tumanyitane mothe na nikio tuhote gukuria bururi witu wa Kenya. Alright, gatho cia mwanya muno makiria ni kumwita na mugagitia giathi gitu na makiria ma mothe mwetuhe ugi uria mwinaguo iguru wigie ndereti itu ya muthenya wa umuthi wakarura ni njui ni twataha maundu meri muno matatu kuma kuri ataramu na kuri ayuthi aitu riu ngwiciria nie kindu ndatigia riu no mbeca icio tongire na ugi ucio riu nginyagia thaa ici na tondu iraheanwo kuri mbeu njithi gitonga ni tugutigira ati tithero na mbeu njithi ni wagunika hau ni hoto ko tugikira gaturumo ugi witu wa muthenya wa umuthi wa Mbui wa Macharia ari haha nigetha kumenyithia uria bururi uraikara ukigariura rito riako ni Wakarura wa Nyoto yeri akwa njetika gitonga wa Wambui thie na mbere na kwirorera Inooro TV no gie na miaraho mega.